Mithiire ya mundu yothe no mierekereru, wiakimiona no Jehova thima ngoro. Mundu wa ngoro hahami ni muhiurania, mwihoki ngoro yake mwene ni kirimu. Ngoro horeri niyo muoyo wa mwiri, no hindi wiru ni kioria kia mahindi. Nake mundu uria mwaganu arionaga uguo, ngoro yake ithite na haraganie magego, riri ringi no airirie. Amen. Ati wiru ni kioria kia mahindi. Kioria kia mahindi. Mahindi kuora. Ta imagine nyamagatu. Jigwa ongiora mahindi meruo muno. Ruo. Yes. Ruo. Uguo wiru kindu kiega ona hanini. Na niguo wari na mundu etagwo Kaini kuma kiambiriria. Na ni undu wa level cia wiru ugituma orage muru wa nyina. Tondu wiru ni uri levels. Tondu wiru ni uri levels. Na ni kuri andu atatu me wiru. Na wiru ni mbegu. Ungikirwo ni murataguo na murathoma nake. Ukaigua kiundu kiu. Riu ni sadaka matwaraga. Iri kiagirira. Ikugureke tugithi na mbere na mahindi kuara. Na nigwenda tugacoke hau ha mundu gwitwo Abiri na Kaini, tondu ringi sometimes ni ndigagwo ri iguru rirutaga wira. Tondu umenye Abiri ari mwana wa Ngai, ona gutuika hara ni hakiragwo ati na nitwariti na yohoro ucio Ngai ndingi nigukiragwo ati ciana ciake gwatuikire cigutura irathimagwo ni Ngai. Uyu mwega na ni oragwo. No uyu muru ni arekwa umagare. Nathi na hikania. Na history yugaga Kaini niwe ware wa mbere gwaka city iria ikoragwo kuo bururi-ini kana thiini wa thi. Wakirigwo Kai akihirwo freedom uyo nikina niwe woraganire. Nituguka hau. Goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Tuga Ngai witu ni muthingu na ni mwihokeku na ni muma andu na ndahana mundu wa thi. Ombire iguru na thi na thikũ ithathatu ya mugwanja akihuruka. Cio ti uhoro itherwo na hanini. Ni kuri indo ingi tuonaga tukamaka. Na ni kuri ingi ona tungitura guku thi no miaka 400 tutigaciona. Tuthigiriri na indo ingi nene niwe waciumbire. Arutaga mai ihiga-ini. Na to higa uguo ni higa ria nyaigi. Ria nyaigi. Ati mai magatuthuka. Ciana ciake cikanyua, cikanyotoka, cigakena. Atumaga kuria, gatuma kwaria, atumaga kuhunwa, atumaga kuhutwo, atumaga kugie futhi, atumaga kugie ngaragu, atumaga gukuo na no atumaga guturwo muoyo. Jeremia 33:20 yugaga atiriri, angikorwo we no ukaranie no horo uyu ndukirugamia uge gutikanagie rucini. Angikorwo we mutongu muno thiuruta ciringi bilioni 2 uge rucio tutikanekirwo token ya iguru ni undu wa riwa. Thie channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga utucire tuna ni gukunyihiria utwandikire thamaji coke tuhinyire ritwa riu itune rihinyagwo rita rimwe ungihinya ria keri no wahihinyukwo. Yes. No wahihinyukwo. Yes, no wericukwo no wa unsubscribe. Yes. O muthenya umuthi ndina mwitio oi ni kumenya ni ajikaranitie nao. Oh yeah. O muthenya ngurehagira ageni a mithemba mingi. Ageni aratakwa agitutiuwaine aginituwaine mabishofu makwa atungatiri akwa apostles atumia athuri na muthenya wa umuthi ni wa mbere ndabandanyiha muno ndu wa bishofu. Asante sana. Daktari Bishop Njoroge wa haria Jiro. Nema. Kanitha witagwo Jubilee Restoration Christian Church. Ni twiraga kuo hindi ya yes. Twina Apostle Wambui. Na
ha mwena wakwa worio ndina mutumia murata wakwa etagwo Ethiteri ni arokite hindi ingi due to public demand muramwitia ringi mwena wakwa wo motho ndina Mire wa Boy aka Hadia Bwana mutire nda itheru mani mwena hadi madi guku gwenda tweka introduction officially Right. na tondu kwiragwo ladies first according to Americans rules ni no njuge to kuhuthira Americans rules tuhuthire kiria undurume rules njuge atiriri mambirire ho No. tondu munene no worigagia ri urigia riwe No problem. no ni undurume rules ni kumwira mwagwira ngona twambiririe na Wambui. Karibu sana. God bless you. Thank you. Utire maritwa maku. Thank you muno. Turorete kamera ria ni njue kamera ni rona Wambui wega. Niranyona. Ni riri undu gae guitikira thiburi. Yes. Ni mwathani. Ni mwathani. Ni Kamburi. Yes. Ni Ngai. Yes. Ni ndina ngatho nyingi mwiroreri wa nikio kiigaga. Yes. Muthenya wa umuthi. Uringi ni tondu wa Ngai gwitikira njuke. Na Kamburi kuigua ati ndari na thina wa nie guka o ringi kana na ringi koguo ni kuga ni wega kuri we. Yes. Ni tondu wa kuigua ngoro yaku ndiri na thina ndiri maita maingi niguo muthikiriria nawe ngwire ati ningenete muno niwe tondu ni unjikirite hinya ngona njuke ha ringi ri no ngaigua nawe ri twi hamwe ni ndirakena koguo Ngai akurathime na ni tukugia na kibindi kiega Ngai arogo ni ndireciria uguo tondu bishop ni okire bishop ni okire na mundu wa Ngai apostle haha Ethiteri ni tukurathimwo karibu sana. Asante sana Mary. God bless you so much. Amen. Tumite kunene ni ngutiite na kuheshimu sana ndi ndakwira ni urabatarania guku mani ndure wanjira ndigoka Amen. Ndakwirire hindi ingi na ni ndi kanua ndo ni ikahu ndirakuria kanua ni ikahu ndirakuria ikahu ni kamwanya gaka ndirakuria hatire ikahu niguo no ha hena ni rani ikahu ni kuri mundu ona agioka thutha uyu ogikimwira okia kwiraga ndakuoneka maguta okiuga no wega ihinda ria Ngai nirigwika ati angikorwo uyu ni bishop wikarite haha Ngai wa Israeli angikorwo ni Ethiteri wi haha mutumia wina indo ciake na mbici ciake no akahinga agoka weka wiwe tageithia andu aya ni ndamugeithia inyuothe athikiriria na eroreri ya nikio kiigaga Ngai aromurathima muno. Amen. Ni kuigua mwendete gututhikiriria ora niu ningi mukaigua mukienda tuke ringi na ringi Ngai aromurathima. Ndeto ici tithwe twiheaga ciumaga kwi Ngai ni horo wa ba na ni ngwenda muno gucokeria ngatho Kamburi ariwe mwene channel ino ni thengio muno ni kuhe opportunity ino niguo karibu sana kujitikiria njuke haha Ngai witu arokurathima. Amen. Na gutheremie ngoretwo ngihoya nie channel ino ithere inene yaramena ya barare. Amen. Na riu ningi ni ngwira Ngai ni wega muno ni undu wa Mary wa Boy wa Hadia Bwana aivunjiki milele niwe utumite njuke guku gwe tondiroi guku Ngai arokurathima muiritu wakwa. Amen. Ni ngeneire Ngai tondu ni mwega thengio muno. Ni Ethiteri u oh my maritwa makwa ri officially gitagwo Apostle Esther Kamau Mwedi Jesu the Queen the Queen ndio ni nene muno Queen muhonoku wa Jesu Kristo ujagia mwathani ategutukania na mai. Amen. Hallelujah. Gutire compromise nducio no afata Ngai akurathime Queen Ethiteri. Amen. Ndirakurire unjitikirie gwitage Ethiteri tondu ritwa riu Ethiteri ni riri hinya muno. Thank you. Ritumaga mundu aikaririo mbarathi
na akagĩa mũndũ mbere yake nĩguo agathiĩ akiugaga nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete agĩrĩire nĩ gwĩkwo tiga nĩ ebiteri Moridekai ndakegambagambe hau ũguo harĩa rĩ ũmenya tiga nĩ mwana wa mwana wa nyũkwa ndũngĩikarire yo mbarathi ebiteri akĩhũthĩka handũ harĩkũ rĩu niĩ no nyende ũhũthĩke nĩguo mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha tũikarĩrio mbarathi mũroikarĩrio nĩgetha hagĩe na andũ mbere-inĩ itũ nĩguo mathiĩ makiugaga nĩguo andũ arĩa Ngai endete magĩrĩirwo gwĩkwo na gũtĩo rĩu ngwenda ni welcome bishop ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha ciugo hinge nĩkĩo kĩigaga ũgeithie andũ aya no ũkĩmaririkanie ũmaririkanie marĩtwa na atĩ nĩ wagĩcoka amen yes mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga nĩ ndoka o rĩngĩ njĩtagwo Bishop Ndagĩtarĩ Josephat Njoroge yes na ndĩ mũthuri mũkenu yes na ngenete wa mbere nĩ bũrũri ũrĩa Ngai ekĩte bũrũri witũ wa Kenya inyũrũri nyingĩ igatũma kuonekane atĩ Ngai nĩ arũgamaga na rĩu Tuesday nĩguo tũragĩthiĩ inauguration yes tũrahoya thayũ ũguo andũ maronanirie thayũ no mũndũ mwarũmirwo gũtũ iyo no riboti ĩnginyĩire gũtinagĩa na mbara andũ nĩ mahoire mũno arĩa angĩ Uhuru Park arĩa angĩ gwĩtagwo atĩ Kasarani na arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ na ithuĩ na gĩkundi gĩtagwo Sauti Mashinani kĩrĩa ndĩciamanire tũkĩcenjia tune tukiuga tũgũthiĩ na magũrũ tũgĩthiĩ 30 kilometers walk na tũrakĩona Ngai na bado nĩ tũragĩthondeka ĩngĩ ya September 24th ya gũcokia ngatho yes koguo njuge mũtumia ũyũ ũretwo Apostle nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno na tũyaine mĩaka mĩingĩ kĩhunjio-inĩ ũhoro ũyũ wa Ngai rĩrĩa ndĩraiguire gũkũ mena Wambũi ndĩiga Wambũi we nawe ũrathimwo mũno ũrarehe andũ arĩa atene arĩa me wĩtĩkio ũrĩa wa tene andũ mena ũhoro thĩinĩ wao thikũ ici mũndũ arakũtha na agakwĩra Bwana asifiwe gũtumĩra mũtumia na agakwĩra Bwana asifiwe kwanja hau mwana waku na Bwana asifiwe rĩu ũrehete andũ mangĩrehe kaũndũ kangĩcokia wĩtĩkio ũrĩa wa tene na niĩ nguga ta Esther witũ haha TV ĩno tũmĩũni ĩno nĩ yitũ nĩ tũrĩũkaga maingĩ biũ tondũ haha twĩna wĩyathi wa kwarĩria yuthi atumia athuri ona bũrũri na politics tũrĩ othĩ tũrathama tũtuaga ũragĩra nginya kabira ingĩ ciothe nginya mũhunjia economy yathũka ĩrathũkĩra andũ othe kwa mũkũrinũ na gũgathũka mũno ĩno nĩ platform ũrĩa mũkagĩra maũndũ ma mĩthemba yothe ndĩ harĩa Njirũ Kagundo Road harĩa Waititu ererera nĩgetha atuĩke nginya gavana rĩ hau nĩho ngoretwo makĩria ma mĩaka 20 tondũ December nĩguo ndagĩcelebrataga mĩaka 29 na ngoretwo itũra rĩu rĩa Njirũ na ndarutirwo mũcinga-inĩ nĩ mwathani ndaumĩte hĩndĩ ĩyo na nĩ nyenda nĩ tũrĩarĩrĩria kaũndũ kau hĩndĩ ĩmwe tondũ he mũndũ wĩ harĩa wĩ naguo nyũmba na nĩ abangĩte gũthiĩ gwĩka he mũtumia wĩ harĩa wĩharĩria thaa ici gũthiĩ kwĩigana harĩa taũni rĩu andũ nĩ nyendaga kũmarĩria mũno nĩ nyendaga kũmarĩria tondũ hĩndĩ ndaririe ũhoro ũcio ngĩreherwo mĩcinga ĩna ngimwĩra mũici no nĩ akĩũragwo no atanamba kũũragwo akĩarĩrio nĩ ũhoro wa ma ndinaiganaga agĩkwo atĩ no akamba kwarĩrio rĩu nĩ ũndũ wa that line no tũrĩgĩũka mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa gapati kau tondũ nĩ ũndũ wahĩtũkire ũndũ njĩkaga aca ũcio nĩ ũndũ wahĩtũkire na wekĩkaga nĩ ũndũ wa itũmi ciarĩho rĩngĩ hena andũ mareka ũguo nĩ ũndũ wa itũmi ta icio nĩguo na rĩngĩ nĩ matarĩirwo thikũ moragwo thikũ 40 ikinye nĩ nyendaga kwaria ũhoro ũcio na nĩ nyendaga kũ encourage rĩu ningĩ mũno andũ tondũ ningĩ kĩgeretwo maũndũ tũranidi encouragement I'm so happy to be here na nĩ mĩhang'o mĩingĩ ngĩrũgamirie I know that
Ithe ndĩraigua nginya nĩ ndĩratĩĩa ũndũ ũcio ma. Nĩgetha ngĩoneke ndagĩka icio twarĩrie mũndũ wĩ haha agĩe na hinya. Nĩguo. Ona ndĩrakĩririkana nĩ warĩ ũke gabere mĩhang'o ĩgakĩgĩa ho. Nĩma. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ metha-inĩ twĩna Apostle Wambui na Bishop na no njĩre tũthome comment igĩrĩ ithatũ iria ciandĩkirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twaririe na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũrĩte thimũ makauga mũcoke. He mũndũ wĩtagwo Mike Mbogua arauga Bishop Dr. Njoroge is full of wisdom and great storyteller. Myself, he has inspired and taught me many things. Mbuzi, please invite him more. Yes. Thank you, Jesus. Leo nietinie. Naigua ti again. Ni more. Hena tofauti ya again. And more. Yes. Amen. Ati don't give up, Bishop. God will reward you. More blessings. Yes. Best 2 hours ever. Nitatembea hiyo church one day. Dr. Njoroge. Thank you. No athikĩrĩria. Harĩ ũngĩ nake arauga atĩrĩ, oh Lord, those preachers left preaching your word cause of poverty. Nĩtwarĩtie ũhoro wa hunjia arĩa macokire makari-inĩ matumbĩ-inĩ atĩ Jehova mokĩrie rĩngĩ na uwape mahitaji yao wakusifu tena. Neno iendelee. Amen. Nĩũrathikĩrĩria. Mũhunjia, you didn't talk about the signs to look for to know a servant has joined the devil. Nĩtwarĩtie ũhoro ũcio. Nĩtwarĩtie ũhoro ũcio. Rĩu nĩũrakĩona gũka ti gwa tũhũ. Hena gĩtũmi kĩiganu mũno. Nĩtũrekire interview ya mũtungatĩri Apostle. Message cia Wambui tũtingĩhota gũthoma. Nĩ ta 400,000. Na nĩ ũyũ guo. Marauga atĩrĩrĩ, men should take their position as intercessors of their families before God. Yes. And I say amen. Fathers. Hau niĩ nĩ 90%. Naigua Wambui auga yes. Yes. Na ndongera ithano. Harĩ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, Kambũri, athuri nĩmagacirithio nĩ ũndũ wakwa kuoya ithenya rĩao. Wakwaga kuoya ithenya rĩao. O ta ũrĩa Ngai amathire. Men are to be the priests in their homes. Hau nĩ igana kwa igana. To teach their children his law and commandments as written in Deuteronomy. Men have failed God and their children. Ati nĩ tũbĩrĩte na ciana citũ. Niwe nĩ ndini. Ũcio nĩ Rose Wainaina wandĩkĩte message ĩyo. Wakamau Junior arauga at 60 years. Ũcio mũrehe rĩngĩ atũteithie atumia. Amen. Na bado naoneka leo. Yes. Mbuzi topic poa. Ndĩrathoma ũguo nĩgetha rĩrĩ. Tũkamenyaga wĩra ũrĩa ithuĩ tũraruta. Tũtirutaga wĩra wa bure. Bishop no ũmenye gĩtũmi kĩa ũkorwo wĩ gũkũ. This man of God, ũcio nĩ mũndũ wandĩkaga atĩ ũĩ kũrĩa anyumĩte. Mary Wambui, you are a gig. Gracefully with God's grace. Amen. Karibu sana. Hallelujah. As one of Kabori's partner. Hallelujah. Hey, ndũthome ĩno. Nĩguo. Mary Wambui, you are a gig. Gracefully with God's grace. Karibu sana as one of Kabori's partner. Mutikene mũndũ atuĩke mũtangathi wa kũndũ gũkũ. Umanagia na rĩu. Ikwe mũtangĩmwĩra. Arehaga ipindi. Ngai woi. Ithe ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. No menye rĩu nĩ ekũhota gũkũrehe haha mũkaranĩria nake. Mũndũ nĩ mũndũ hekete gĩtĩo mũno nginya nĩ athamaki a bũrũri. Na mabishofu marĩa mangĩ manene arataku. No ũrĩitĩte guoya. An experience. Afu ni the room. Ndũ atarĩ ona ndiũĩ. Nĩte maũndũ maingĩ mũno. Tũininĩ, mũikarĩre-inĩ. Tajira Wambui no maintainĩte hau. Tũrakũnindi gũkũ nyũmba ĩno. Rwĩmbo rwake twahũraga ndarama mũno tene. Tũkagwa thĩ tũkahoya. Ni ahadi ya Bwana. Ndĩrenda kũinĩra rwĩmbo na Gĩkũrinũ.
Nĩ apostle auga atĩrĩrĩ maruinaga na kĩgoco na ndarama. Yes, na ithuĩ twaruinaga na gĩkũrinũ. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni nitawaambia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi isema Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana. Unataka kujua ni ahadi ya Bwana. Unataka kujua makete atia? Na kujazwa na roho, kuponywa. Na kukua na hekima. Ni ahadi ya Bwana. Si ni ahadi ya Bwana. Ucio niwe Ngai. Ona kugĩa tũindo. Ona kugĩa na mũthamaki mwerũ. Ni ahadi ya Bwana. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Akĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ona karaikara kĩrĩrĩraga Ngai thaa ciothe. Ta imagine tiga ũguo rĩu kĩrĩa kĩrangenirie bũrũri. Na mũthamaki ũcio witũ wa bũrũri rĩ arainire worship na microphone. We mwenyewe na microphone. On a very serious. Kenya harĩ rathiĩ. Can you imagine? Springboard of the revival. Na andũ maugage atĩ Ngai ndaroraga. Ngai nĩ aroraga. Ona ndona kurĩte mbura. Kuma hĩndĩ ĩyo. Acokire ndarĩ na rũgano rwa mũndũ ũtamũcagũrire. Kuma hĩndĩ ĩyo mbura yurĩte kuura. Ndarĩ na rũgano rwake atĩ gũtinda akĩmũteng'eria magoti-inĩ akawekire. No rĩmwe ũcio. Ngĩruta. Tanjĩra mahoya marĩa mothe marahoirwo bũrũri-inĩ. Ndangĩconora andũ ake. Rĩu Mwathani arogocwo. Arotĩo. Oh hallelujah. Kana nĩkĩo twambagĩrĩria harĩa tukauga nĩ Ngai mũthingu. Na nĩ Ngai mwĩhokeku. Amen. Rĩu rĩ mũigua me mũciĩ. Mũigua me mũciĩ. Amen. Gũkũ nĩ stress free. Hĩndĩ ĩrĩa mũkĩte haha rĩ. Yes. Na nĩ wega kuga mĩtambo-inĩ rĩ. Nĩ mũndũ amenyekaga nĩ mũgima atĩa. Nĩ mũndũ amenyekaga nĩ mũhonoku atĩa. Nĩ mũndũ amenyekaga ti mũndũ ũivu atĩa. Nĩ icera rĩrĩa aracera narĩo. Show me your friend. Yes. Na wathikĩrĩria. Mĩtambo ta ĩno ĩngĩmenyekana atĩa nĩ iragimara. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Bishop aikarĩire hau. Mũthuri urerete, mũthuri wĩna families itarĩ ciake. Cirarĩa na ikanyua na ciana igathoma. Ena kanitha wa andũ makĩria ma 3,000 aratongoria. Wathikĩrĩria agate maũndũ make. Agoka agaikarĩra hau. Apostle Eliteri Queen agatiga maũndũ make. Agoka agaikarĩra hau. The same case wa Mbuyu goka hau. Na mwĩna maũndũ manyu manene ndĩmoĩ. No ngiuga nĩkĩo kĩigaga tingima. Ati Ngai ndacerete. Nĩacerete. Ndamenya andũ arĩa me handũ hau. Nĩacerete Mwathani. Hallelujah. Nĩ tũragĩire na ngarari. Na itikĩagaga. Na nĩ ithondekaga. Na sometimes ingĩikaretia kũndora na ritho rĩu. Nĩ mũthũngũ ario na ũkorwo tũkĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ. Akiuga we disagree to agree. Rĩu na kĩrimũ rĩ kĩrore mwena wa disagree rĩ. Nĩ gũtũra okay disagree. Rĩu ndakwĩrwo rĩrĩa ũra disagree rĩ ũkoragwo ũkĩenda kũmenya makĩria. Ndũkorwo wĩna mbara. No tũrakwĩrirwo atĩrĩrĩ ũria njĩra rĩ ti gũkĩga. Tũtigĩthiĩ na mbere tũmenye ngarari ici irakĩrĩ kũ. Ngarari icio na itirarĩ njũru. Tũragia ũhoro wa mĩciĩ. Kiugo mĩciĩ. Ũrĩa ũkoraga rĩngĩ mĩciĩ nĩ ĩraharagana na njĩra nene mũno. Ũkoraga mũthuri ahikanirie mĩaka 30. No ndagĩka ya mũico mũciĩ wake ũgathira no ũkariganĩra. 30 years ago. Nĩ ũhoro wa ma. Ũkariganĩra biũ. Na ũgakoraga araina ciana 5 kana 6 ng'ima. Ngwĩre atĩrĩrĩ. Ona gũkorwo ndiakĩrĩho. Ndĩrakũruta ciugo kanua. Atĩ mĩaka 30 rĩ no ĩtũme mũciĩ ũikore ũthirĩte. Nĩki in this period rĩ ũmenye ũndũ ũtarĩ wamenya. Wĩigue ũndũ ũtarĩ waigua na mũtũrĩte na mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ. Ngũheanwo mĩhano ĩrĩ nĩgetha ngũcokerie.
Mutumia umwe nĩ arĩkirie kũmenya mũthuri wake nĩ arĩ family ĩngĩ maikarĩte mĩaka 20 no ndarĩ ona handũ nginya dalili to mũthuri ũyũ rĩ lunch time marĩaga na mutumia wake aumaga wĩra akamwĩra babe wĩha tũcemanie tũrĩ magacoka hwaĩ-inĩ 12 emuci ethuri njũgĩ areherwo mwana oririe ri nĩ mũndũ ũyũ tũtitiganaga gĩkana wanyitana ethuri njũgĩ tondũ mamenyire atĩrĩ na rĩrĩ nĩ maraceranĩra na mutumia ũyũ mũno ũyũ mũthuri mutumia nĩ okaga gũcera gũkũ na nĩ best friend ya mutumia ũyũ no mwana mũthenya ũmwe arwara rĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ ũyũ nĩ mutumia ũrĩa ũyũ ũtarĩ wamenyeka kĩgũrũka mũno mũcomokĩra mũkĩonagwo gĩtanda rĩ mutumia nĩkĩ konisanio yaneneha ũguo kĩmwĩra ndingĩenda itherũ rĩa mwana ũcio atĩa mutumia akĩanjĩrĩria kwenda kwenjera rĩu nĩguo akĩrirwo mwana ũcio nĩ wa gũkũ na nĩma nĩnyonaga tũmaũthĩ iniũrũ rĩu mũciĩ ũcio wahonokirio nĩ athuri ta ithuĩ ũkĩrĩ oho wa kerĩ nĩ mũndũ maratũrania na mutumia nginya mutumia aramwĩra atĩrĩrĩ he kanyũmba nyonete handũ na ndahutĩtie ũhoro ũcio haha he kanyũmba nyonete handũ no tũthamĩre tondũ nĩ kanenanene na no 20 kuonete my sweetheart na haha hana makĩoya rori na mĩrigo na magĩingĩra na akĩreherwo agent na akĩrĩha 40 mũthuri ĩno mũthuri ũcio ikara ku mĩaka 3 atarĩ amenya nĩ kwa mutumia wake brothi nĩwe wakĩte na ekarĩka ndũkũrwara cukari nĩ arakĩrĩha ndauga atĩrĩrĩ muthuri na mutumia no makane maũndũ na matume ona mũikarĩte thea 30 kĩrano nĩ gĩathira na nĩ ciana icabaga ndagũcokeria tarĩu kũ njikaraga gũtuĩke atĩ nĩ wa moni wakwa wakĩte broti ĩyo ĩkarĩka ya ngoroba 4 na rĩu we nĩ ũrarĩha ta tenant no hĩndĩ ĩmwe hagie gakuru atĩ ona ũkĩrĩhaga ũguo ti kwene nĩ kwa mutumia wake na cukari ndũgũikũrũka handũ ha kwambata nagĩria na pressure na gũturwo nĩ haha na gũturwo nĩ haha wakĩona mĩtugo ĩrĩa mũratũrĩka ndaria mũthuri no ndũĩ nĩ atumia ndageria ku balance mĩaka 30 ti ũhoro no maikaranie na matiga koguo tũranindiki thina mbere rĩu na njuge atĩrĩrĩ ũtanoya nĩ mũraka nyũmba iria tũraikara ukamenya nĩwe broti nĩ yaku tũkarĩhaga ũrĩ o hau kĩndũ kĩrĩa ngwamba kuga mbere ya njoketie kĩũria kĩu ndĩrenda kwamba gũ-celebrate arũme amen othe handũ marũma nginya karĩa kanini nginya niĩ ndĩmere atĩrĩrĩ arũme nĩ andũ a bata ta makamũtiũĩ arũme nĩ andũ a bata mũno na ithuĩ mũrona ithuĩ atumia o mũratuona ta makamũrũ ndakoragwo ecĩmbu atarĩ na mũndũrũme haleluya nginya ũngĩaga kũgĩa kahĩ ũrĩraga na mũthuri gwa angĩkorwo atarĩ hakuhĩ ono wĩ mũciĩ wĩna kahĩ ũgakera nĩ tũthiĩ ũiguaga wĩna rũgiri wĩna protection yani arũme nĩ security mũiguage hau mũndũrũme nĩ security ndwanĩrire haya no kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ atumia tũhĩngwo nĩ arũme ndũgacenjie tiuni reke tũmahĩnge atumia mahĩngagwo nĩ arũme tondũ matimoĩ mũtirĩ mwamamenya arũme mokĩraga thaa 5 cia mũthenya icio wambui 5 meciria nĩguo mokĩraga thaa 5 ona okĩra rũcinĩ athiĩ wĩra rĩngĩ na nĩ egũkwarĩria ũru mũno no mwĩtie kũna gũkũ gũtirĩ kĩna agũcokerie ũru mũno ndarĩ arokĩra please tiga gũkua ndeto ĩyo na ũritũ tondũ ndarĩ arokĩra tondũ rĩrĩa arĩũkĩra arĩkũria nyina ng'ania nĩkĩ ũkũnjĩtagia thaa thita kama ti akũnjũria
no kwe hindi orakarite to mutumia okirorire uguo kiraga mali Ngetekania nawe 150%. Nginya ndirakwira okiraga uguo na riu eciragia atiriri mundurume nake ni okirire nikio kwina ngiano nyingi uguo tondu gwakinya hwaini riu no murakaru marakara mari arutirie rucini koguo na kuria State House ndari undu ekwenda State House. Eni kuria State House makiri niki ngwitiirie gutire ndenda kuruta hotuba no he nondu urenda kuthoma katiba ndingithomeka katiba kiria na namba 8 uria rauga tondu ndingithomeka ni kurakare no mutumia umenye umuthi wona rucini tara react horera na maundu mau utiga wenda kindu murie kuma thaa 5 mukwaraniria wega muno na nduri kindu utegwikirwo no ni ndamuthaitha ma ithu atumia to ni ithu twakaga micii Daithano iyo ni njira imwe ndathimagwo iyo ni njira imwe nigu nyajagia kuririkana ini akiri othe kinya kamwana karia gaku ini othe na riu twamenya uguo tondu Bible itwiraga mutumia uria mugi niwe wakaga mucii wake kirimu nikio kimomoraga micii ya momoka ti arume ni mutumia atumia nio mamomoraga micii ngaguse 95%. Kahinya ngune nigukune muthuri ungirire mwanake atiriri na niretekania nawe we atuuga ati ni kwaga kumumenya mutumia ni kwaga kumenya muthuri wake he muthuri werire mwanake wake atiriri ng'ania mwanake ori okite kuwa mukania arorire nu no muthuri muniaru amuririe ng'ania no kira gitumite tuture na nyukwa ni ndiui tondu ndanjui ageti amenya umuthi ona mukuru guku ndangirara no a second nyuranyita na no wega muthikiririe wega muno we nginya wa moni we ucio ni mutumia wakwa ndirandire wetagwo wa moni etagwo wa moni ni ndathiurire thaa 5 itari nginyu ndire ndirokira ndukagumukuwe ajie kuhe mathina maku kwanjia thaa 6 thaa 7 wajaini na kuu ona thimu mundu hota kuoya wega kunogoka na rucini gukona mundu kuingi kurana inegene rucini no paitho rucini gwiko kuhana ta kwa ngoma Kosovo ona mundu mugi ni gukirakiraga uko kuhana Kosovo rucini niki gituma mutumia ringi akona ngoma ciake ni ukorani ajire gukuma ciana no yarecia ni ukirite nikio turamacanura undeithitie we ni kumacanura to mareciria ni ukirire na ndukirite na reke ngwire mutumia ona ngioya mirigo yaku ure nduri hindi ukaiganira utari na muthuri hau ni ndirenda ugacokagira kai mutumia uria ukwirirwo no akwire uria muthuri bata kai ungimenya ndi wa bata ingikua muthuri bata koro wamenya wamumenyerera ndaiguira ihe ciakwa thai wamumenyerera muthuri ucio koro wamenya wamumenyerera onoko ndari wira mumenyerere kana kaguru ni karenge onoko ni kionje woi mumenyerere ru niruo rugiri rwaku iyo niyo security yaku umuthi ukionje ku kingihinga ritho wona nginya ugitunywa indo icio ciothe urona ihe guguthakira bara ni nginya one very true tondu hanaga ta wairigurirwo tondu wa mbuigwiririo gwa igu weka mundu ri muigua to he kindu gutari ona nikiage gukua giki ugigitunywa kionje kiu ni atumia angi haya that's it atakira nginya gikue bora kionje iko kina mbia no gitari ndungitunywa kina mbia tikionje kina mbia na gikionje ni ugutunywo ndaigura ciana cia ihitha ni riri ni gugucokeria ini ndiarigwo ni tha mwana okiraga thaa 10 nigetha aharirio agirwo ni ngari thaa 11 mwana wa kahii ringi ni ihita 2 kana 3 ci nyumba iyo ni nyina uracihariria kugwe ko kuhana kiria
tuge nĩ mwana ũtarĩ ũrokĩra mwana ndarĩ arokĩra wa kahĩ na ndakũre ũira wa ma nona hĩndĩ ĩrĩa kũraharĩrio tũirĩtu Nĩ faster. tũkoragwo tũkĩrire ndagĩtĩkania nawe mũno tũkĩrie tene na nĩ chap tũreka maũndũ mothe nĩ tũkĩrire ona kamwana nginya kwaria karagia kahora gwĩka kathiaga kahora kwaria gatinyitaga kwaria nĩ hinya ta kairĩtu nĩ kanjagia kwaria Ona science nĩguo rauga tombo wa mũtumia nĩ mwarari gũkĩra wa mũndũrũme no wanda no marehaga kĩrĩa inegene haha nĩ arahota gũkoroga ngima nĩ arathoma gĩtatĩ kĩa good nĩ arahota kuoya na nĩ arongithia mwana arĩra nĩ arongithia no mũthuri ya ngathĩti ũtagĩmwe ithe wake rĩu nĩ ndĩretĩkania no hau kuga atĩrĩrĩ bishop wakwa atĩ ithuĩ na waigua tondũ ndĩkĩrĩ mũtumia twĩna wakũ ona waigua no tũ multitask na twĩke maũndũ mau mothe no twendaga mũndũrũme vacuum ĩrĩ ho tondũ mũndũrũme anyitane gwaka nyũmba wakaga kinya akarĩkia na haro ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo nyũmba nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa araka nyũmba na aramwĩtia nguo ona no gũthũi ikobi tondũ hakiri ciake ciku ciĩ moko-inĩ rĩrĩa areka ũndũ wambe ũtigane nake ake nginya arĩkie no ti hĩndĩ ĩrĩa arenja barabara na aramwĩra ona ndũgatũgũrĩra nguo na ndũrĩ ũratwĩkĩra ona wĩra waku no wahiki na hĩndĩ ĩyo rĩ busy na barabara rĩu hĩndĩ ĩyo we ũngĩgũthwo rĩ ũgũthiĩ kuga nĩ ũrahũrirwo na ũrahũrirwo nĩ tondũ wa kwaga kũmenya my dear kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wona project ambĩrĩria reke ambe arĩkie project ĩyo na ndũkamũgie ndũkamũtinde ũkĩmũhũgũrania ũũ no na arũme aingĩ arĩa matarĩ hinya rĩ manogaga na ihenya rĩ mahũgũrania ũũ no aikaraga thĩ nĩ gũgĩikara na wathuri harĩ ũndũ mabatiĩ kũmenya that the lady is very sharp na nĩkĩo maandĩko maigaga atĩrĩrĩ inyuĩ athuri ikarai na atumia anyu na njĩra ya ũgĩ very good ũgĩ nĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ arĩkia kũmenya kĩũmbe gĩkĩ ti ta niĩ nĩ different nĩ different rĩu wamũmenya rĩ ona angĩaria mũno hĩndĩ ĩyo wĩ mwako-inĩ agwĩtagie mbia cia ice cream hĩndĩ ĩyo wĩ mwako-inĩ agwĩtagie ciana nĩ ikwendaga gũthiĩ kũrĩa pizza you understand tũtihanaine na mũndũ ũrĩkũ na atiga gwĩtwo kĩrimũ na atiga gwĩtwo atĩrĩ we ũyũ gwĩtia mbia cia ice cream kindly mũtumia ũcio no mũhaka ũmũ-understand that ndahana tawe na ukishamfahamu hivyo ona we wĩ mũthuri nĩ ũrĩkoraga wĩna thayũ ndũramũgũthũkĩra tondũ ningĩ ngũthũko ĩrehaga nĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna maingĩ Abuni hau ni kwĩrimo tũtatwaranaga tũtaiguanaga mũno tondũ we nĩ tũtagĩra atumia mũno nĩmba hatirĩ na thĩna nĩguo mũ-understand mũmenye atĩ mũtihanaine nĩguo ona nĩkĩo twĩ nake nyũmba na nĩkĩo tũhingaga na hau bedroom tondũ tũtihanaine this is it no nake rĩ o ũguo ngũmũ-understand rĩ nĩũranyita nyũmba ĩno ndĩraka nĩ yaũ nĩ yanyu actually nĩ yao nyũmba nĩ ya mũtumia nyũmba nĩ mũtumia yes ona we ndũkĩni understand yĩ wambe ũtige gũka kũnjĩtia mapiza aca kamburi I'm saying wewe ta mũthuri rĩ tarĩu niĩ ndĩ mũciari na ndĩna ciana ciakwa na nĩ ndĩciũĩ difference ciacio ũyũ nĩ arũgarũgaga gũkĩra ũrĩa ũngĩ ndingĩmũkũma tondũ wa mũtugo ũcio wake ona ndingĩmũkũma tondũ ũguo nĩguo ahana ũyũ ũngĩ nake nĩ okaga we ahoreire akirĩte ndingĩtua ũrĩa ũrarũgarũga ahane ũyũ they are different koguo wĩ mũthuri rĩ be the priest tuĩka priest mwega tuĩka pastor mwega gwaku understand mũtumia no wetie pizza rĩrĩa nginya ũtangĩenda nginya kũigua no iga mũthiĩ holiday Mombasa rĩrĩa nginya ũtangĩenda kũigua ndeto irĩkũ ndeto icio hau ũrona atĩa niĩ hakwa rĩ reke njokia nini njokerie my sister ndĩracokeria my sister atĩrĩrĩ yes haha rĩ hena project serious ĩrekwo
no priest uyu ri ni agayanirie tondu ndakirorereirie ciothe hau tondu ni oine kuririo very true no mirire ri ndigukorwo iguru ri ekoragwo na no ihinda riu tu riu ri na project iyo yari kari hindi yo hena time ya holiday hena time ya guthie maundu maria mothe tukwenda guthie ni gutara turatara bothi athuri na atumia neo turerothe ni tu ni maratuigua riu kindu kiria kihori ni we wi mutumia mugiri mutumia mugi akaga mucii wake na mwaka ucio akaga ni kuma muthuri nginya ciana mutumia ni manager ni ahotaga ku manage kurora guothe baba umuthi tutikuria visa no ni turiria nikio twaririe last time tukiario tukiuga oro wa communication breakdown tondu communication breakdown ire ha kindu itagwo contentious issues kugiana tondu mutinerana haha ri twina project tureka ya gwaka nyumba na kwoguo maundu mamwe ni mekunyiha nyina wa ng'ania maundu maria tukoragwo ni mekunyiha uguo ya ngoro ndanoiga ringi ndaroigite na mwako atakiri nginya njuge nikio turaraniria ni wega kuga Rio funduraria dukirie rekirie muti kamera kuone gwika woguo mahenya-ini maya mathiagwo thukuru ri mu ni etagirira aikaneo kamuti nake nigetha akiingirie ngũ ona utana neo kamuti ri nigetha ngune ri nigetha ngunengere ri ngutire haha tutire turaria specific ni mutumia uriku turariria ndera kwari ugu ni undu wa point ya wambu ndikorire tondu bado ari ona point tondu umenye ni kuri mutumia ingikorwo ngiakana tuikarite nake miaka 5 uguo ari o masausage ni maria mapizza-ini mauti-ini ni hindi turongithia kana ka mbere kana ga keri ni kuri mutumia tuikarite nake miaka 20 uguo uyu ni aramenya atiriri umuthi guku gukurio gatheri umuthi gutire pizza teo tondu nigetha mwako uyu wiki atia ni undu wa haria tumite na muthuri uriku uyu ni uranyita ni kuri mutumia ni hindi arakirwo riria akura ni makurire mena miaka 60 mutumia na miaka 50 niguo Ngai amatanahira mahota gwaka ni ndona haha hena atumia maita maiganona ndui kana wanyita muno tondu uyu uretia pizza riria kurakwo ri tau ndonaga my father riria twakagirwo tondu agitwakirwo turia nene ri ni ndaiguaga my mother akiuga atiriri na riu andu mehinge cukari tukunywa ndubia nigetha kanyumba kareke kiatia gakorogerwo ka nigetha tuone mbeca cia gukagura ng'ombe windo no cio mutumia muniaru waria ndeto icio mugi nake uyu wahika miaka 2 ni hindi arongithia muthuru wake na mafundinja niguo aroka haria kumuraga wendu iciragia wira waku no njohi na hiki oya kamuti ni wega guthuka ndo wagereke tucindwo nguru die haria endo ni wa mbere ndika ni kuma nja kana tundirio nja mwambitie ha mukihikania tondu wa mbere andu ni mendaga kuhikia murata mundu urahikia kana murahikania ri hakorwo hena urata mbere urata ri niyo foundation ya ihiko ciothe urata tondu murata he handu he undu atangigwika no mutumia ni mutumia no ti murata guo wanaigua atiriri tarifu for example ndaragiria andu horo wa murata wakwa na mundu ni ndimui kumenya mundu na murata icio ni indu igiri tofauti tono ko ni njui kaburi miaka 10 no ti murata wakwa that's it no ni njui wambui miaka 20 no ti murata kumenya mundu na thiku ici nikiona atiriri wona gathina kana ni mucii kana ni muturire-ini ri urathi uyu mundu akorwe murata ri tuge ti murata ni gukumenya akoragwo akuwi
nĩ njũĩ Njoroge wa Njirũ ona nĩtũnyuaga cai nake mũthuri ndĩmũĩ no ti mũrata yes rĩu nĩndĩranjirie gĩkundi kĩa arata mũrata atĩ nginya thaa cigana nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ no mwĩre ndĩ hatĩka-inĩ ũcio no kũmenya rĩ gũtirandeithia to he ndarĩ na thĩna mwaka wa 2007 ngĩtahwo indo ciothe na maũndũ ndethire arata ngĩmaga no aũrĩa mũndũ Njoroge ndĩmũĩ ũratahirwo na nĩ ndĩmũĩ rĩu nayo bamĩrĩ rĩ nĩ kwenda foundation ya mbere nĩgetha mũandastandane rĩ ũkamenyaga wahikia mũrata tondũ mũrata he irima atangĩ ta rĩu rĩ sorry tondũ njitanĩte ũlauma nja hanini rĩ wĩ sawa he mũthuri mũrata wakwa watahagwo na mũka ena mbia bengi na mũthuri ũcio nĩ akuire Kalira wa Nyahururu etagwo akisema rĩu ena arendwo 600,000 na Mutumia na 1.3 million cia family etagwo joint yes na mũthuri gũtawaratahwo indo cia kũhunjia na gĩthomo nĩ kĩige na kĩharĩrĩirio crusade nĩ hĩndĩ indo iria rori-inĩ cithi crusade nĩ kĩrĩtwo maposta mathenema ĩtagwo atĩa ciothe igũtangatha TV-inĩ adverts ione rĩu nake mũhĩndĩ mwene horo rĩ ndarakĩenda mbia ciake na gũtikĩrigire rĩu ndagũka na thigari cikare gakona-inĩ o kau handũ itaronwo cietererwo indo ciĩkĩrwo kĩ rori rĩu ciaiyũra wega na yahingwo rĩ Land Rover ĩno ici vyombo kwa mũhĩndĩ na auctioneer mũthuri gũtirĩ crusade tondũ indo nĩ ciatahwo mama githĩ ndwaririkana joint karĩa gaitũ ka family ndũkĩrute matandatũ ndigaconoke nĩ ũndũ wa crusade nĩ crusade nĩ ndũĩ gũtangathĩte na inina rĩothe andũ maumire kũraihu metereire akĩrega Mutumia mwĩrire atĩrĩrĩ ti ya kanitha ĩno nĩ ya family nĩ family bank nĩ ya joint ti ya kanitha koguo aria na andũ aku a kanitha marũmĩrĩre indo rĩu nao andũ kũmahũrĩra rĩ woi bishop tũgwĩka atĩa rĩu tũgwĩka atĩa no twĩkire harambĩ ABCD nĩ mũthuri ũcio anyitwo nĩ heart attack rĩu na crusade ndĩagĩkire atĩa ũngĩ nake rĩ aroka gũtahwo mũthuri ũyũ nĩ aigĩire mũtumia ũyũ kambuni ĩgatherema mũno na ĩkarũgĩa ĩna andũ nginya wĩra nginya kĩ na mĩcara rĩ nĩwe arenda kũrĩhwo no nĩ hoka auctioneer ũrataha mũthuri wake akiuga atĩrĩrĩ Mutumia to mũthuri wake nĩ bishop akĩmwĩra auctioneer nĩwe arataha na kanitha nĩwe aratahwo ti gũkũ koguo tindĩkanai na andũ acio ariai rĩu mũthuri agĩplead na auctioneer ũyũ nginya akĩmũhe 10,000 athiĩ auge atĩrĩrĩ tũtinamũkora mũthuri agoka gũkũ wĩra-inĩ akamwĩra no ũnjĩke ũguo na wĩra ũyũ nĩ witũ nawe na nĩ nginya ngwĩgĩire wĩra ũyũ akamwĩra waigire rĩ kumbe na mũthuri ndamenyaga na wĩra atunyirwo tene na marĩtwa magĩcenjio rĩu we kũrĩa ekĩguguĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ friendship a friend tondũ ta mũtumia ũcio ũrĩa mũthuri wake atĩ no ngarĩ mwana ũratahwo githĩ ti indo cia kanitha iratahwo iria cia instrument na icio rĩu nĩ bishop ũngĩ githĩ ti vyombo maratahwo na itĩ no ngarĩ mwana ũratahwo nake mũthuri akamwĩra atĩ ũrenda kũrĩha na mĩcara na andũ no makirĩrĩrie wiki ta ĩmwe twethe mbia ũkamba kũmarĩha mbere yakwa rori harĩa kĩenda kũndaha kamwĩra ona for your information ona wĩra ũyũ rĩ ndũrĩ handũ ũrokĩra na ũhĩndĩ ũyũ wendetie mũgũnda nĩgetha ũmũigĩre wĩra ũcio ũkorwo wĩra mũnene no kumbe nĩ mwathire no gĩcenjerio maratathi no kĩeherio gĩkambuni
no gituika kimundu oro uguo riu ngwenda kuga atiriri ni kamuti gaka wanjikiria ni arenda urata nigetha ukaiguithia mundu atiriri mwari wa ithe witu nyumba ino turakari oko turi a visa ithatu ri reke turi imwe tondu no gaitu na ciana citu nigegũgũteithia koguo ndũngĩenda downfall ya muthuri waku na ndũngĩenda downfall ya mukaguo na haga ũrata nĩkĩona mutumia kana muthuri nĩ arathi nginya wĩra-inĩ gũthũkĩria mutumia kũrĩa rutaga wĩra nĩgetha abutwo kaya gũkũ nĩ njũĩ manager mwĩndũgũ wĩnda kũrĩa ũguo akamũthũkĩria nĩgetha abutwo handũ haha nĩ kũhikania andũ mahikanĩtie matirĩ na ndũgũ no rata nĩho njugire kũmenya mũndũ no rata nĩ indo icio tondũ Jesũ rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩ John 15:15 irauga atĩrĩrĩ as from today kana kuma ũmũthĩ mũtirĩ ngombo na mũtirĩ atũmwo mũrĩ arata there is level ya gũtuĩka mũrata wa mũndũ tondũ mbere wametaga disciples auma hau Uria akĩmera nĩ mwa qualify gũtuĩka disciple kana arutwo nĩ mwathire bwengi rĩu mũtirĩ disciple arutwo rĩu nĩ mwatuĩka andũ a gũtũmaga matũmatũmwo rĩ makĩo nĩ mwakũrakũra kuma ũmũthĩ mũrĩ arata gũtirĩ kaũndũ ngeka itekũmũmenyithia kana lero nĩ baba direct ndamwĩra nĩkĩo marathiĩ kwa Jairo Mark 5 akahonia kairĩtu akamenya no ũhoro ũyũ ndũgakĩre mũrango nĩ tondũ nĩ arata nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wakĩra tũkamenyera igũrũ nĩ atĩa Jesũ ekire kana nĩ kana aheire mbakĩ ya gĩkũyũ gagĩũkĩra nĩ gũgathimũrĩra tũkamenya twakinya kũrĩ ithe witũ tondũ ũndũ ũcio ndwerirwo nĩ atĩ ekire aigire ndũgakĩre koguo rĩ mũrata is very important tarĩu andũ marahikania ihinda rĩrĩ airĩtu na anake rĩ ta nĩ marĩrio ũhoro wa ũrata mbere mũgĩe mumĩranie ngoro no ũkĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ũngĩrakara mũno rĩ ũngĩka atĩa communication amen kwaranĩria very good rĩu ũrakarĩte mũno rĩ na rĩrĩa wanarakara nginya thukuru wekire atĩa rĩu nĩ wamenya atĩrĩrĩ nĩ mũkwarĩrĩria marakara tondũ marakara no matũme mutumia tarĩu he muthuri mũrata wakwa njuge kana ndige uga nĩ mũtungatĩri na nĩ mũbishopu mutumia oka obici maikarangĩte hau na hena athuri angĩ hau na cirika mekũguo njarĩ muthuri oya thimũ ahũrĩrwo thimũ yakĩrĩra akĩoega halo ndikamũcemanio ĩ nĩ ngũkwarĩria agĩthiĩ kũiga thirĩ mutumia akĩona nĩ rĩtwa Catherine akĩmwĩra ũcio wera nĩ ngũkwarĩria hena ũndũ agĩkora nĩ Catherine akiuga thimũ ĩyo rĩ mukwĩranaga ũguo wamwĩra Catherine ũkũmũũria karĩa atĩa mwaragia na nĩ mbere ya andũ no nĩ mũtungatĩri nĩ bishop karĩa atĩa mwaragia na nĩ obici ya bishop na kwĩna cirika mekũrĩa marathambia kanitha rĩu mutumia akiuga nĩ hingũrwo nĩ rorwo nginya message na WhatsApp no ko tu ndĩreyũraga egwetereire kĩ atĩkĩ na kĩruta iratũ na kĩatĩa gũthiĩ bara rĩu nĩ bishop nĩ oeraini atũme mwana mũpaso mũthaithei acoke tũkĩhingũre haha okorwo no ngĩona ũyũ mbara nĩwame mũtumia ũcio nĩ egũkinya nginya stage na uge mbu na nĩ handũ oĩkaine mugaga bishop nĩ mũhonoku nĩ araria na airĩtu ngamwĩra areke tumenye marauga atĩ akarega niĩ mũthĩ ndĩrakua kenda gũtimithia ngari agũthwo rĩu agucagio nĩ andũ na makanga ĩhĩ cokai handũ haku ndũkeyũrage ũmũthĩ mamu nĩtwanyitana rĩu agagĩũka thimũ agakĩhingũrwo nake mũthuri akĩmũria atĩrĩa maheaga ũhoro ũcio ndahingũra hakorwo hatirĩ message rĩ
na hatirĩ waganu rĩ we nĩ ũgwĩtĩkĩra ũmũthĩ kĩhiko gĩthire tondũ wanjonorithia shirika-inĩ wanjonorithia bara toko nĩ mũndũ wao wanjonorithia kũ andũ othe mamenya niĩ ndĩ gĩtharia na ndĩ mũrata wa Catherine akiuga nĩ gĩthire no ihingo agĩkeneana thimũ kĩhingũrwo mũirĩtu ũcio augĩte atĩrĩrĩ Bishop ndwĩrĩga gũka saruni itũ ndwĩrĩga Kĩnyuthi kwendio ka wathire kũ tondũ ndwĩrĩga gwĩka haitũ ĩyo nĩ message WhatsApp rĩ gũtiarĩ kĩndũ agĩkĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ wacambia ndungata bara yothe na stage na haha nĩho ahunjagia nĩ wekĩra crusade rĩ na waigua nginya marĩtwa rĩ make rĩ na hatirĩ Bishop ũngĩ haha rĩu no ĩtĩkĩre kĩhiko gĩkĩ gĩthire o ũrĩa mũgũtua rĩu rĩ mũrata rĩ no atindĩke mwenzake gĩthemba kĩu ũkinyage mũrahingũrithĩria pini mbere ya ciana cianyu rĩu gũkwenda atĩrĩrĩ kĩhiko kambuni mũtanamba kwanjia wĩra na mũndũ na mũtanamba kwanjia kwambĩra kĩhiko tambai mũkorwo mũrĩ arata tondũ Jesũ oigire ndirĩ kĩndũ ingĩhitha mũrata na mũrata wa mũndũ nĩ arutaga muoyo wake Maandĩko maiga atĩ nĩ ũndũ wa kwenda kĩrĩndĩ rĩ Jesũ akĩruta muoyo agĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kiugo kwenda mũrata koguo tũra maĩ ma mwarauga haha rĩ communication is very important ũrata na wendo tondũ nĩma wendete mũndũ rĩ he handũ mũtangĩkinyania ũikaigua andũ marĩa tũgũtiganĩra igoti-inĩ hau hatirĩ ũrata na hatirĩ wendo he mũthuri werire mutumia ũngĩ atĩrĩrĩ orĩte gwake atĩ we matikaraga nĩ ciugo ciaku ndĩrekĩra hinya we matitũrĩte na mutumia wake mĩaka ĩyo yothe tondũ nĩ mutumia wake tarĩu mĩaka ĩrĩa mũikarĩte na nyina wa ciana ciaku atĩ mũtitũrĩte nake tondũ nĩ mutumia waku mũtũrĩte nake tondũ nĩ mũrata waku atĩ ko mũtũrĩte nake nĩ tondũ nĩ mutumia waku mũngĩatiganire tene ngwĩre kaũndũ he maũndũ merĩ ngwenda twĩrute ona mũtwĩroreria kĩiguaga ũrĩ wa discover andũ mangĩikarania mũno mũthuri na mutumia nĩ mahananaga mako mahanaine ta bunda acio nĩ ona mĩtugo mutumia he ũndũ mũthuri angĩmũrora ũguo amenye ũyũ nĩ mũhũtu ũyũ kwenda kana mũkauganĩra ũndũ kehũrĩre ng'ania thĩ nake kehũrĩre ng'ania nginya hakiri nĩ ta andũ a mahatha igatwarana ikahanana mĩkĩre mĩthiĩre maũndũ ona ũkaigua ai andũ aya anga nĩ ta maciarĩtwo marĩ amwe itagwo impartation to one another. Number 2 uri wona na ni wonete mĩaka ĩrĩa mwĩnayo haha mũthuri angĩehera kana mũtumia ehere nona ira mutumia ni acenjia mwĩrĩ kana tũmaũndũ kana uko ni maraikarangite muno ri ukona mwenzake ndananina mwaka yaro megaite kihiko ni miaka 50 aka miaka igana ukona muthuri ni athie muthumi ukona ni acenjia utha wa mwaka ri ukaigua nake ri Sherifa fight na mami ya murume kana mutumia ni athie ukaigua nake baba ri ni athie niki ni mathire magituika Matthew hot eraugaga atiriri ni matiga gutuika eri yes Matthew komwe nikio yo arare mune gutiga uyu yes tutiri turakinya generation ino it is only God andu matuthikiririe andu maturore mathikiririe we uri atiriri we ni muhanaine na mukagu we ni mwana muthuri ciiko ni yathike hananaga mwi ndugu tondu ndugu ndungihingira milioni bengi muthuri agitahwo ai hinya ni gukune muthuri nake ri ni gutahora hatahwo ndikaciaria anga milioni 40 kana milioni 4 ni ndiui no riu athite gukomba bia bengi na bengi ino ni andu atongu muno andu atongu piu no bengi ino nio maigaga bia ni moikaine ciana ciake ni ciuikaine ki riu muthuri ri athire gukomba bia ri tondu bugaga batiri athiri tumia rigiri mugeraga ngero ya mahira mutu athi gukomba ciringi milioni 40
bengi to no ekuneo atiri thina no riu ri uri ari tera akimura atiri we urakomba milioni 40 na mutumia waku na milioni 8 guku what daumire hau daumire hau Gwikate. gororugama mathiko maborezi mabangirwo hau hau Oh no. Riu ni kuga atiriri ndari ho he ni ngai waheanire ahinya hau hanini ndahinya hinya hau he kiugo kĩiguo nĩ bishop kĩnene mũno kĩorata na ni no nyongerere njuge atĩrĩrĩ ũrata nĩ kwerũhio werũhagio amen na ũrata wa mũthuri na mũtumia tondũ gũtirĩ andũ mahikanagia matarĩ ndũgũ tondũ marĩa airĩtu na anake matarĩ marahikania matindaga manyitanĩte ciande na nginya tarĩu ithuĩ hĩndĩ itũ tondũ gũtiarĩ thimũ nĩ kwandĩkanĩra marũa ngwendete ta thwiti na ũkaga nginya gũkoma weciria ũhoro wake ĩkũrĩa muthenya ũrĩa ũkahika ũkaigua ta wakinya ona ndũrĩ na bata na aciari aku hĩndĩ ĩyo ndakwĩra rĩu wendo ũyũ rĩ nĩ kwerũhio werũhagio tarĩria hau wahika tarĩria wega wona wahika rĩ na nĩ ndaugire hĩndĩ ndangĩrĩa itokĩte mũthuri waku atokĩte na mũthuri oka akwĩraga ikara hau tũrĩe mũgaikara mũkarĩanĩra nginya nĩ mũrĩanagĩra na gĩciko nginya mũrũmanagie nĩ ũrĩa mũraigua mwendanĩte ta nyama choma hau thaa ici no rĩu nĩ gatagatĩ-inĩ ga gũikara nĩ ũguo rĩ o ta ũrĩa mũgĩkũyũ aigire matha no ameke ũndũ kĩmwe matiagaga gũkong'orania nayo Bible ĩgatwĩra iron sharpens iron kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ koguo inyuerĩ mũmenye mũigĩra tondũ mũthuri ũcio ndangĩhota atarĩ na mũtumia mũtumia ndangĩhota atarĩ na mũthuri na nĩ ndaigua ciugo nditũ mũno mũno na nĩma ũguo nĩguo kwana ndaigua ũhoro wa thimũ na mbeca tondũ icio nĩcio maũndũ marĩa ngoretwo ngĩndiru namo ngĩreherwo ngĩtĩrwo mĩciĩ cases ta icio ũgakora mũthuri ararĩra tondũ mũthuri nĩ wahũthĩraga mbia ciake mũtumia ndetĩkagĩra kũruta ciake no kona mũtumia agĩa na mbeca nake nĩ aregĩtĩĩra mũthuri kana mũthuriaga mũtumia atuĩke nĩwe ũraruta nĩ baba njũru no ũrata ndũrĩ mĩhaka ya mbia mbia ciaku nĩ ciakwa ciũrĩa ũngĩ igai mbia haha mwĩkĩra mũgwĩka na mbeca ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngĩiguaga atumia gatagatĩ-inĩ ga kwaria atumia maigaga atĩ mũthuri amenya wĩna mbia ndakahutia ciake nginya ciaku ithire ciaku ciathira rĩu ningĩ akanja gũkwenyũrĩra kanini nao nĩ arenda kũigua na mbeca ciake nona niĩ ngakĩmera atĩrĩrĩ angĩkorwo maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega nyũmba rĩ ciĩtagwo basic needs maũndũ marĩa mabataranagia thĩinĩ wa nyũmba no rĩu ngwendaga kwaria ũhoro wa ũrata gũkindĩra ũrata werũhagio oro mũthenya number 1 na kwaranĩria number 2 kũmenyanĩrĩra hau mũno okorwo wĩ mũtumia make sure nĩ wahũnia mũthuri ndacieri rũgongo yake nĩ wega gũtarĩrio muonanie inyuerĩ mwĩroreri nĩ ndacieri ona kũrĩ mũthuri ũtahũnagia mũtumia ndacieri amũrũgagĩra ta mbarathi wagĩrĩirwo maithikiri ona ndamũheaga nabathi ona ya kũhihia nĩ wagĩrĩirwo kũrora ngari kana nĩ ona ngari wagĩthiĩ ũtwarithĩtie ũguo tambĩte kũmũthũkia ĩni ũkũmũthũkia mĩaka 20 arete gũthũka o mũthenya menyanĩrĩrai ndũrikahora nĩ ndacieri nĩ ihũnio na mwĩroreri tirĩtwa ndacieri nĩ ndacieri ya rũgongo
na ya Dacieri ti Dacieri express kwĩ ngari ciĩtagwo Dacieri nĩ Dacieri ya rũgongo na ya kĩanda both side. yes muthuri nduka expect irio irugwo na ndurehete irio cia Dacieri kana ya kawaida irio warehe mucii ri ni cia Dacieri tondu riu irio warehe mucii ri nicio ngukurugira ngwe hau na hatirĩ na icio no kwaria tu nĩ riu towe hena icio tondu wa rĩrĩ kamburi ĩngĩgĩkorwo muthuri ndarĩ wĩra bishop nĩ akugĩte ũguo hau nĩho turenda na mutumia nĩwe wĩ wĩra koguo tũirio tũtũ rĩ but angĩkorwo nĩguo kũhana rĩ wĩ mutumia wa butu understand hau nĩho communication yũkagira nĩ kwĩ mutumia wĩ wĩra ũimaga muthuri irio tondu ndarĩ gũrĩte irio egithĩ gũtira thuri maracafa no nĩ ũru tondu mutumia arĩire mena ciana ciake ima muthuri niĩ ndĩna story ho muthuri erirwo tondu rĩu ndũrĩ wĩra na ndũrĩ na mbeca nĩ gũthiĩ to mutumia nĩwe warĩ na mbeca kambuni muthuri andĩkire mutumia nĩ wendo koguo mutumia kambuni mbeca iroko ki mutumia akĩgĩa na wara mũingĩ mũno akĩmũria narĩ mũhonoku muthuri ũcio nĩ bishop ũcio rimũ nĩ bishop na nĩ ma bishop matiendaga mbara nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai rĩu bishop ũyũ rĩ no kuma akiumiria agĩthiĩ na nĩ kwairaga mwana akĩmwĩra baba si unaambiwa na mama uende tondu mama nĩ akĩonirie mwana baba ti mwega nikio turaria oro wa management nginya wi mutumia ona wona muthuri gwe na mawonje maingĩ gatagata-inĩ korata reke muthuri waku ciana itĩye nginya muthuri onia ciana baba nĩ wa bata muno muno na koguo rĩ muthuri ũcio nĩ agĩthire na agĩthia kirara kioski-inĩ akiurĩrwo nĩ mbura rũcinĩ rũrũ rũngĩ agĩthiĩ kwa bishop ta bishop Njoroge makĩmũhe gwa gũikara mena mutumia gwake mũico-inĩ muthuri ũcio nĩ acokire akĩona wĩra mwega mũno mũno rĩu ona wĩra ningĩ mutumia igua mbia iria muthuri arona rĩ akĩambĩrĩria kũmwĩra nĩ tũcokanwo tehita na mami nĩ tũcokanwo mĩtambo-inĩ rĩu rĩ wendo wa mbeca ti wendo ndare kiuski-inĩ wendo wa mbeca ti wendo atumia mũrore muthuri arwara nĩ ũrenda kũmũte athuri taguo mutumia waku arwara ũkaigua rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩirie gũthiĩ gwetha tũirĩtu na kũu ũguo to muthuri waku mutumia waku ndarĩ ũndũ arahota tũrĩa tũnini nĩ wambĩrĩirie na ndĩramwĩra ũguo ndĩna experience tũrĩa twerũ nĩ njikarĩte na muthuri mũrwaru no nĩ tondu wa Ngai ndamũmenyereire nginya ndagĩka ya mũthia ona korwo haha no arute ũira muthuri wakwa no harĩa tu athire na mwathani arohurũka ũhoro ndiconokaga tondu na ciana ciakwa no ng'ima na no cindutĩre ũira nĩ njiguaga makĩaria makoiga mami witũ nĩ wekire wega nĩ kũrora baba tondu nĩ tuonete atumia aingĩ matararora athuri ao rĩu koguo niĩ ndĩraria ndeto ĩno tondũ nĩ njũĩ onao no mĩrorere koguo rĩ ndĩraria maũndũ maya niĩ njaragia haha nĩ maũndũ njĩkĩte na marĩa ũĩ nĩ maũndũ njũĩ nĩ maũndũ ngereire nĩ maũndũ nginya ndanaihũrĩra muthuri wakwa atarĩ irio no niĩ mwenyewe ndarahota kũngũrĩra no niĩ mwenyewe nĩ ndĩraciruga na ngamũihũrĩra na thani ĩrĩa njega ti thani ĩrĩa njarĩku ti kuga atĩ thani imwe we mutumia we atĩ ũigaga ndiro atĩ nĩ ciageni thani ĩyo ya muthuri guo nĩ mũgeni number 1 nyũmba mũihũrĩre gathani kau kega mũhe caina gakombe kau kega mwarĩre yokorwo nĩ arũaga reke tũthiĩ o gũthiĩ we ũrahũrwo nĩkĩ nĩ ũrorio nĩ ũrorio yumaga rĩrĩ mũndũ nĩ oka rĩrĩ rĩngĩ nĩ mũthuri alcoholic nĩ mũthuri wa kũnyua rĩu mũndũ atuĩka nĩ alcoholic kũrĩ matakona maruzaga control tarĩu niĩ nĩ ndonaga mũciĩ gwitũ kwa mũthuri wa my mother nĩguo ithuĩ mami atwĩraga kaĩ nĩ muona ndaruga tene ikiuga kinya 11 mũkomuninĩte irio cianyu ciothe koja kwanyu mwarugaga canga aria wa mbui witũ rĩu tiga atĩ kĩ mũkorwo mũrĩkĩtie kũrĩa 11 ũguo thinacara ĩkĩrora mũkorwo mũrĩkĩtie irio o mũndũ ciake
tondu mwakorerirwo tondu baba okaga na irio ciothe ahurite matekeheretie arwite yani ingiraga na bara. I don't know kana ni guturaga andu agithemba nie kiu no nie ndagikurire guturaga wa mbui ndakurire guturire to cio wa mbui mekuo mundu ni aimira rucire ni athire job aimira hwaini muramuiguira mwaigua agambira kuu kunene na mugambire ucio ria wagamba ri tithayo kuringana na toni iyo ri tithayo wiho ni mwimenyerere so gukiuga ni kuri athuri hihi ndikiui but ni kuri maybe there are are those types of men ni kuri Dr. Mary ni kuri nginya nie ni njui mutumia utari magego mothe mahambire okay ni kuhurwo mateke ma kanua ni horo wa ma na muthuri okaga ingirite na murango koguo murango ingo ciothe ni repair muthuri okaga ingirite na murango muriu agacoka agaita irio ciothe kwaja guita irio ni mehia na nie ndikiri ndanyua njohi ngarĩo no ni njiguaga ona mundu muriu ni amenyaga na ni akoragwo abangite uria guka gwika ni njiguaga kaundu ta kau ona gutuika riu aria maragia maundu ma njohi ri ni moigaga njohi ni kinyaga handu igathukia gatongoria igathie igakoroga handu mutwe iyo riu ya gukoroga mutwe ri nikio mundu agirirwo nona mutumia ucio uria wa bata ndarora araikara ona muthuri ucio na riu ithua honoku ciana cia Ngai tungithie maru-ini maitu tuhoe Ngai mandiko ma Ngai moigaga thiini wa Luka 18 mwari wa 27 ati maundu maria maremaga andu Ngai ni amahotaga maundu maria matahotekekaga macio Ngai kwanja heritwo maria maremaga andu maria matahotekaga ni andu ni mahotekekaga ni Ngai na nikio ithuĩ twamũkĩrire Jesu na tukimenya ũguo ati maundu macio maremaga mundu macio makoragwo marugamite mbere ya mundu mahana kirima macio matumaga turire tugaita maithori macio uraigwa riu karigwo gwika atia tondu nie ni njui na muthuri umwe wathiaga kuhunjia agicoka waini toni agicereirwo ari muhunjia na ari muini at the same time tawe daktari na agicoka agakora mutumia ni ahingire murango na ndangimuhingurira kamwira coka kuuma na muthuri ucio athire na mbere na kuhoya na gweterera Ngai na ndaringaga murango aikaraga nginya ria rihingũrirwo umuthi umutumia wake ni ahonokire wonderful koguo ni turenda ki maundu maya turaria ri ni marahutia muthuri na ni marahutia mutumia na tukiuga muthuri ni wa fatari turaiga uguo nigetha mutumia amenye muthuri ucio wake onoko ni muriu ni wa bata ona ndu mwende na Ngai no amucenjie tondu ni waigua Bishop Njoroge ari ki ni oe maundu ma mucinga ni oe maundu ma mucinga na ndie kana ni akiri na mutumia hindi onu ari ndũrũwezirie ũtukũ mũhĩtanĩtie na mama ũgacũnacũna ciara ũkamwĩra na hĩndĩ ageciria rĩu nĩ akĩhonokire ĩta ũguo rĩu no ire mũcinga wa kĩroho kiugo oyaga Bible ndikwendaga he ũndũ ndĩrenda kũmũikĩria inyuĩ ikia ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ Wambui na actually ona no ni on that ugo Wambui aria wa mbere mũndũrũme kumana na kuu ũmwe ũkĩhũraga irio mateke kwaja ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na ciana ciĩ hau ũrenda ũganwo nũ ũrenda ũrahe credit nũ kũgũthaga mũtumia atĩ umage magego magego noga makĩgũragwo Kirinyaga Road kana you see wendia mutumia hau ndingĩhũra tharutia na ndingĩhũrĩra mũndũrũme tharutia tondũ niĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ handũ ha kũgũtha mũndũ ũyũ rĩ you just pack off and you go
to nĩ gũthaa mũndũ atigĩte handa eka icio agakua no angĩkuire na rĩngĩ weka mũirĩtu ũcio ũguo tondũ mũirĩtu ũcio ndarĩ na aciari mũtumia ũcio waku ndarĩ kũndũ angĩthiĩ na wakamenya nĩ ũkũmũherithia we na ona nĩ akorwo na aciari na tau niĩ ndirĩ aciari na mũtumia wakwa nĩ arĩ aciari nĩũranyita ũguo na maũndũ marĩa angĩkorwo akĩnjĩka-rĩ onake akorwo akĩmenya ndagakorwo ena ũndũ akururĩtie akaruranĩtie kũndũ kangĩthiĩ. Tarĩu he kĩũria ingĩenda kũria na ngwendaga kũria apostle na bishop no ngorwo ndĩ mũndũ wela kidogo ndirahota gũkomborera mũtumia wakwa nyũmba ya ciringi 30,000 ciana ciakwa irathomera cukuru njega nĩ ũkoraga rĩngĩ tamu ndĩhaga 100,000 nyũmba yakwa rĩngĩ nĩ hotaga gwĩka shopping ya 10,000 mũico wa mweri koguo gũtirĩ kĩndũ kĩagaga nginya juice kana itumbĩ nĩwathikĩrĩria mũtumia ũcio akomagĩra ũrĩrĩ mwega ciana ciake nĩcio citongoragia cukuru nĩ ciĩtagwo harĩa mbere ciana iria theru mũno cukuru mwana ũcio enda icungwa ndagaga mũtumia ũcio ona gwĩkĩ kana kĩ tũtuona ndakĩrutaga wĩra hihi kana rĩngĩ wana mũigĩra mawĩra ndarĩ wĩra angĩigĩra wĩra wake nĩ kũharia no ona kũhana oro ũguo-rĩ ndwagaga kũmũtigĩra ngiri atĩ ngiri ĩyo wamũtigĩra ndarĩ kĩndũ ekũgũra atĩ ona nyama ĩrĩa marĩaga o mũthenya nĩ gũthiĩ athiaga agakua tondũ wa rĩtwa rĩaku nĩ moĩkaine hau ũrĩa mũikarĩte wega no wĩra wa mũtumia ũyũ nyũmba-rĩ nĩ rũng'athio ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩra atĩ we no wĩrire mũirĩtu ndakwĩra maũndũ ndanona atĩ we no wĩrire mũirĩtu waku ũrĩa mũkũrũ tondũ hihi no agĩkorwo nĩ arĩkĩtie cukuru kana form 4 kana class 8 nwathikĩrĩria atĩ ũngĩenda wĩkĩrwo ũndũ na ihenya no ũhũthĩrire mwana atĩ ciana icio cingĩhĩtia cithiĩ cukuru mũtigwo mũrĩ inyuĩ-rĩ waremwo nĩ kwĩharĩria ndũgeterere ũharĩrio nĩ mũndũ ũrĩkũ we arĩ o ũrĩrĩ na nĩ tũrarĩtie kaũndũ kau nwathikĩrĩria mũndũ ũyũ wĩra wake ndakũhe kĩci ndĩrahetwo nĩ mũndũ wĩra wake nĩ gũthogaga thimũ kwaragia na mwarĩ wa nyina kwaragia na nyina kwaragia nĩ fashion ĩrĩkũ ikuma tondũ ena mbia ena mbia ũkĩmũtigagĩra ngiri o mũthenya no we nĩwe wĩkaga ũguo nĩkĩ tondũ niĩ harĩ ũndũ ũmwe bishop ngwĩre niĩ ndĩrarũmĩrĩra rĩrĩ niĩ wa mbere ndingĩaga kũhe ciana ciakwa irio atĩ tondũ wa mũtumia niĩ ti witũ ona tũtirĩ nyina ũmwe nake we no ahote gũkirĩrĩria ng'aragu niĩ ndingĩaga kũgũra ngũkũ atĩ tondũ mũtumia wakwa nĩ akũrĩraga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ciana ciakwa nĩcio cikũrĩa ngũkũ ĩrĩa nene tondũ nĩ waingĩ niĩ ndirĩ arũme arĩa maregaga irio atĩ tondũ nĩ arakaru irio ngũrĩte niĩ ndega irio niĩ ndũkĩtie baba witũ niĩ bishop na niĩ ndiũragio kana nĩ ngũrĩa no nga twatinda nawe niĩ nĩ twatinda nawe he irio niĩ ndiũragio kana nĩ ngũrĩa tũtanagĩtie ona mũrata wa mũndũ nĩ tũraigua ũrĩa twĩrwo ũhoro wa mũrata nĩ oka faster niĩ thiathiĩte bafu ngareherwo tũirio ndakorwo ndarũma handũ no nĩ ngũrũma tũciko twĩrĩ you see ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nake atĩa ũyũ wa gũbiririnda atĩ mũndũ ũyũ wamũria nĩkĩ kĩũru na ndĩrakwĩrĩte nĩkĩ kĩũru gũtirĩ nũ ũkwĩtĩirie tũi tũkamũhũre hatirĩ nĩkĩ ũrenda mũtumia ũyũ acenjagia nguo njerwo sandi wĩna ciana ciake kĩratũ nĩ kĩerũ haha atĩa na warora watuĩria tondũ he handũ andũ maugaga atĩ mũtumia nĩ mũgĩ kwĩ mũndũrũme no ngarora na njĩra ĩngĩ ningĩ bado ũngĩnjũhũgĩra ndorete na gũkũ ndĩ nĩ ũkũngũtha kana ũnjine no tũroranĩte nawe ũguo-rĩ ndĩrĩ ona ka experience kanini mũtumia ũyũ wake atĩa ndarĩ kĩndũ agagama na ndĩrakũhe ũhoro wa maramisi marĩa makoretwo kuo tondũ ona kũrĩ ona athuri manyuaga mĩrĩ na mahũraga atumia ao kũrĩ ona athuri angĩ matanyuaga na matihũraga atumia ao na nĩ mareraga ciana ciao wega no tondũ mũtumia ũyũ nĩ amenyerire wathikĩrĩria atĩ mũthuri ũyũ gũthiĩ kũhũthĩra mũka kĩmwĩrĩ no mũkendire ende na ndĩrakũrire kaũndũ kangĩ mũtumia waingatirwo agararĩte ũrĩrĩ kĩrĩa nĩ ũrathoni agararĩte ũrĩrĩ na thruarĩ aingatirwo nĩ mũrũme athuri arĩa marĩ kuo tene hĩndĩ ya baba na karũgano kau we nĩ ũkoya harĩa ribarori aingatirwo na gũgĩethwo athuri acokio na akanio nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩngĩ na Kamaro akĩina rwĩmbo rũu mũtumia ũyũ atĩa
gwika atia kana muthuri uyu gwika atia na ndarenda mutumia uyu ore ciana ni kuhera reke ndekie reke kunengererwa no igwo ndangatherio nginya nda ya kianda wiki ya mbere ya keri ya gatatu na no yarume ithu tutiriaga tunyitaga mburi uri o hau ukakora hicirire ng'ombe ndiri o hau ona thaka mwari guo na meidi ona ha njikite interviews nyingi muno cia uncles no wanyita no watuirie wegana na haria bishop na haria haha atia na ndurenda kunyona ndurenda kuigua ni nyumbanite na hau nego gikama no wega ukiuria uguo ke twarie cararuku kirira ni urathoni atiriri wauga uguo marorete nego gikama kana ndikionge ta thenge ngai ni kwagirire kana gutuka riu ndaguikiria ruwa na twatigirira hau ha gwikama ni twatigirira na ndikamucemanio nguthia ko ni ngumutigira haha uguo ndaritia kurikia turarikia thank you very much kwina cira ndinaguo tocio riu niguo ndi process ni ya gutua atia oh my nene wa mutungatiri we muthuri ucio ndari kindu atahea mutumia okay ndugikihe mundu ucio othe twangigwitia ndege ndugikihota no needs basically ni ararua nacio wega mutumia muthuri uyu ni mwendi ngai na ni mukiona wendi wake hari uri no ru mutumia ucio ni ucio ru uragweta ndangimuhuria kiratu rangi ndangika atia riu hagikinyite riri nginya ni aranywa mbeca icio ngiri aratigirwo ngiri ino niyo niriwo ukariko ngano iranunga ku riu kununga ni ati arathi kumugira kirabu akamurugire Jehova Ngai wesirawe riu muthuyo aranjirire tigari kumugira kirabu dadi ndi kumugira kwa mundurume maita meri tondu wa ciana ciakwa ci haha igiri ndirenda irerwo ni mundu ungi na ndirenda kihunjio ndi pastor na muciĩ wake ndurungamite ngikano anyita tondu ahunjia ni mari gathoni keho tiga hi no ngai ona mace akiriwe kiambiriria no ni mari thoni atiriri riu ri guono atia ni andu itai na mutumia tugithie Sunday koguo arara kirabu ri aramurokera kirabu thaa 8 cio tuko kana thikariza na hangover ni getha no mie una guturuka haria akiruga mananathi kawa githaka riu ri iyo niyo kesi ndinayo thaici metha-ini yakwa iyo niyo kesi ndinayo the toughest case na ya keri ni ya mundu tunyitwo ni bishop 120 million mushirika na kero athiko riyo nicio kesi ndinacio riu tough uraingi ndiri nacio muthuri ucio nakomete thibitari meri iri ni undu wa depression ni gutunywo ni bishop wake na kero athi haria angihota akarwa depression nginya akoma thibitari nao na riu ino riu buga atiriri no ni muhunjia ndarenda andu mamenyeke ona uhoro ucio anjiri ndingienda nikitaragweta ndingigweta nginya ndingigweta amenyeke no ndi no ndu ingienda kuga ona tugicokanagiriria miciiri ni gukwenda kurorwa atiriri background ya mundu uyu ri yes itari atia mutumia ri yes ihana atia tondu heno nginake waigaga atiriri ni ndingiona toro itaguthitwo ikobi ndangiona toro ni mutumia urera muthuri tondu mare kesi gwakwa niki kiuru mutumia njira ndimuhure nigetha one toro na ngienda gugika ati uguo murauga ri nyambe ndimugutha ikobi riu arire riu ahe riu akiriraga niguo iguaga wega muno that is madness ni wanyita ngimuria naguo horo uyu atekija mamiri
angiagire kuhurwo ni baba aturagia maru ahurwo ikofi nigetha one toro kana ahote kuonana na baba ni kiuru gya kimuzi na riria baba agakumuhura ikofi ri amwitaga ngui ona ndagaguthu ikofi ni gwitana ngui amwe akihi yo takire muru riu ri nigetha guthwo akaiwa komeru waigwetha nona kwina uhoro wihithite na haria tundu inde mutumia uyu wekire maundu macio mothe urauga ri aheo kira kitu na ndarahe mundu thayo na ndarenda akiumba ni uguo kurerwo what is the background niki arenda na niki background ni iriku niki arenda mundu weke atia na niki urona atiriri mubango witagwo wa kandori no turuire muno na mahoya na irira ta ici mahoya na irira tondu nduriaga tondu kumwo mweri umwe irio cia ndacieri kwanza ya kianda na wi mundurume wage kuona mundu ngi ukuonaga akarigwo gwathire atia mutahikanirie nake ona maundu maya uranjika maragituma nguirire ngoro ni very good ngukira ngoro uira wa ma waneka muti dikiditio kama kau unengere nigetha tandu wakiria mubathari kwina case ya 1 year o 1 year ago ya mutungatiri matindie na mutumia makihura makofi magikingira worship no anorete kahiu o riu muthuri na we hara tugu ate hara ni ngero iria mekanite o akiririirie ngero icio ragweta ti akiheo mwiri tirio ashirika moka ya mutumia kanitha-ini ni agithirio hinya niwe wari mwene kanitha niwe wa history rekiuga twakirumia magatheti kanitha wale wa muthuri ucio mutumia okagia mbia akimutunya na akimweheria mamuraka-ini no mutumia muthuri aturate ahura makofi kou ndare tone aretigira giconoko na niko ndathomagira andu handu scripture rauga atiriri nake mundu gwitwo Absalom agikira ihinda ria miaka 2 atari undu araria wega kana urua murwa nyina no hari okirire ri no gikwekire riu nake mutungatiri uyu aiyurite TV ciothe ni muonire tondu arutire okahiete ire hindi ndomerete asadi bwana asadi kagoro unatawala kagoro aikirie kahiu gaka na akinainia thiini uguo gutuanga mikiha agitigira ni atuika ya mutumia ini na ni reverend mutumia ni reverend ni weteriwa no wena main service ona ari ingi kuona mutumia ni agwathi tondu andu othe me mbere ya Jehova ri nikio riu ni hunguragia maitho niguo ndwagirwo ri kuhinga we ndoka ukamuthaitha uhinguritie maitho agicoka akioya kahiu agitarura haha gwitarura wega na agicokereria mothe magwira niki ni undu icio raria haha na gucoka kuiga maundu na andu kwa kwirorera mitambo teno makaiguaga mifano he undu njugaga mwarĩ wa ithe witũ ngĩkũnenga ndĩona gakiria kaheho he kaundu njugaga ona tugicokanagĩrĩria mĩciĩ andu nĩ matige gũkirĩrĩria mũkirĩrĩrie wĩho mundu ni asik cancel ni ndarĩkia okay I'm sorry ni ungĩarĩkia ni wanengera ni ndakũnengera oya sawa riu niĩ rĩ ingĩtua gũcoka hakwa maundu maya mothe mokite ni tondu wa kwaga kwaranĩria that is number 1 number 2 mutumia niwe mucii na mutumia riria aga gwika uria agiriirwo ni gwika nikio mucii uharaganaga ndio point riu ndi point ya keri githĩ ndukuona uria mĩciĩ itari na hinya ta tene na githĩ ndĩrona kanitha ni wagite hinya ni waigua aria mabishop mareka na atumia ni mwakĩigua ũrĩa kũrathiĩ ni ũndũ wa nyamũ ĩrĩkũ thimũ ĩno na nigithĩ ndĩrona mathĩna maya ni mokĩte magatonya nginya bũrũri uhoro wambĩrĩirie ha
Oharia mucii. Ni ministry ria ngoragwo nayo ri itagwo Arise Woman of Africa. Yes. Na Ngai akihe ministry yo anjaririe na mugambo 204 mweri wa 11 akinjira ukira mutumia wa mu Africa ni hinda riaku ngiamba ngimaka muno tondu nie ndiguite mugambo na riu ndie ndaigua ringi na ndaiguire guoya muno na ngiuria Ngai u ni kuga atia ngihe uhoro ndandikire page 2 ndie ndaria mitambo-ini uhoro ucio no maundu maria meja mwathani anjaririe ni ati mutumia niwe mucii, mutumia niwe kanitha, mutumia niwe bururi na nginya continent ngima. Mutumia angiaga guikara wega mucii-ini wake ni guthuka thukaga. Mutumia angiaga guikara wega kanitha-ini Ngai-ini ungithie kanitha-ini ukore kanitha utari na hinya thie ngwataniro ya atumia ukora ngwataniro yo ndiri na hinya tondu mutumia angiaga kuserve muthuri wake nyumba wona bishop athie haria ndangihota gutungata aimetwo na wiki ngima ataikiri undu angihota haria riu koguo ri uhoro wa mutumia ucio ri uyu urerwo utiri kindu ataraheo ni aratigirwo ciringi 1,000 ingitua gutara muthuri tocio to ni aroneka niwe soba ingimutara ndimwire atiriri akorwo ni muthuri muhonoku kana na akorwo ti muhonoku uhoro ni ukinyaga handu ukenda mundu wa keri na mundu wa keri no akorwo ni andu aria makurugamirirwo iki na kana wethe athuri na atumia makamu akura kuru kumukira ndeto yariririo tondu kwaraniria nikuo kurehete thina nigetha mutumia uyu ri amenywo niki kiratume kio tondu ni nguringithania rugano ruru na rwa Vashiti etirwo ni muthuri we riria mukenu akiugeterwo mutumia wake nigetha oke onanie mutumia wake kuri andu mutumia riria etirwo na atumia aria angi na kuria ri augire ndeguthie ni kumenyera muthuri we na kungathia arwa muthuri uguo ri akona ta hii ningi mathomaga nake university kana mwaruta kana mwarutanirie ku riria waingira nyumba muthuri ucio niwe mutwe na we mwire kana we kio we ngingo. Yes. Riu muthuri ucio waku wagirirwo umutie to ni muthuri waku ndirariria mutumia ucio uheagwo kila kitu uheagwo indo ciothe na koguo ri mutumia ucio angigikinya handu akireme ni atiekagwo no kuteanio no wicokagio kwao angikorwo ni araremwo kongole muno kuri muthuri ucio kongole haleluya kongole kubwa kwa huyo ndio kubwa tondu muthuri ucio ri we mutumia uyu ri tondu ringi ni urakijigua kana ni uritonya mitambo eno ri ureciria gutire mutumia ungi ungiikaria giti kiu ri neke muthuri wake muthuri ucio amwike maundu maria mothe angienda wekwo. Of course. Niki uretia. Of course. Kawi mukigua tia. Aigu turathara no ni maroho. Ngikorwo umete foundation muthingi ni uri kuri. Yes. Kota ngithondeka muturire waku. No muri ni turathara no muno. Ngakire guo. Athuri guys ni otke. Very serious. No na mutumia ucio apostole. Undu ungi ni ati no akorwo ena thina wa hakiri. Nuona no akorwo na thina nikio ndirauga arorwo nginya ni ndagitari gwakire ma tondu ngika mundu no mu ona appreciate ona no nyongerere njugi atiriri ona mundu wandikitwo ni egwo ni kwenda arorwo tacokera hau ngirio muthenya mundu wandikitwo wira ni arorwo ona ati urokaga rucini na wina ciana na wina housemaid na ndurakinyirio ngirio ona ndenda gukuga atiriri bishop njikire ciugo cia apostle hinya kirumi gikonekanira handu hau exactly na njira eno niguo muthuri uyu ri ena ciana cia iritu eni niguo nena ciana cia ihi
Rĩngĩ niĩ nĩ ndaracĩtie. Yes. Nĩguo. No rĩu mũndũ nĩ angia mũno kana ndiaracĩtie kana ndiarĩkĩtie maruta. Andũ aya nĩ mathiĩ. Nĩguo. Ũmenye ciana icio ciakwa cikambĩrĩria ha. Na reke ngwĩre na mana roho wa Ngai andũ monaga maũndũ mangĩ ta rĩngĩ. Na mũtumia nĩ wokuaga mwana na nĩ wociaraga kũrĩa remba ũndĩ ũkaigua ruo. Ũnjĩre atĩ ciana ici ngarĩkia rũracio rũrũ rĩ nĩgetha ciana ici ciakwa cihingũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Ũguo mathina na harĩa tondũ ũmenye ithe wa mũtumia ũyũ rĩ nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ na gũkũ nĩ tũkarĩanĩra gabũri gaka na gaka na gaka. No gaka rĩ no ũrute gekaci. No mũthuri ũyũ ahurũke nake aumire ithe wa mũirĩtu. Nake mũtumia nĩ twatigana nĩ ora. Ũguo mbũri ĩno ndĩrĩ yarĩo. Ĩrĩ o harĩa. Ndagĩka ĩmwe tu. Kaĩ hetarĩ mũirĩtu wa rwara mũtumia o wa marika ma aposto. No mũtumia ũyũ rĩ ithe agĩkua rĩ ithe wa mũtumia rĩ nĩ augĩte atĩrĩrĩ na kwa maitũguo ndirĩ thirĩ. Aposto atigwĩrwo nĩ baba wao atĩrĩrĩ na kwa maitũguo ndirĩ thirĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrie. No tarĩu ũkorwo wĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ ithe wa mũtumia waku no kamathĩnjĩra tondũ matiguanaga. Your wife, your sister ciake, brother ciake matiguanaga. No rĩu mũthuri ũyũ one atĩrĩ we nĩwe mũũgĩ ũngĩmanyitithania. Wĩrwo ũkamathĩnjĩra. Kĩraga kana ũraigua heho. Wĩrwo ũkamathĩnjĩra. No rĩu rĩ rĩkorwo no atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ mũgambo. Nĩ just kũhĩtũka. Ũgatigĩrĩra nĩ marĩanĩra tondũ matirĩ marĩanĩra. No mũthuri nĩ akui. Ndakũra atĩrĩrĩ thutha ta wa mĩaka 30 rĩ mwarĩ wa nyũkwa na mũtumia waku arware kamũrimũ we ndamenyekaga nĩkũ akoma thibitarĩ ciothe. Werĩ mũrũ wa nyina na mũtumia waku eciria hũrĩre mama wao amũrie baba rĩ harĩ ũndũ hihi angĩkorwo ugĩte kana guka. Aca guka wanyu augaga mwendane. No nĩ ugĩte hĩndĩ ĩmwe baba wanyu nĩwe ũgĩthĩnjĩra andũ ake marĩane no ndĩarĩ mbara. Nake ũrĩa akorwo nĩ mũndũ mũũgĩ haiya. No ndakwĩra atĩrĩrĩ nona bishofu rĩrĩa gabũri kau karĩanĩirwo tondũ mũthuri endaga marĩanĩre tu. Ũguo tu na ti mũgambo. Na tondũ gathire kũrĩrĩrwo kũndũ kũnene na ti mũgambo mũru arĩa marĩ kũnene. Ndakwĩra thimũ ciahũragwo atĩ ũyũ nĩ aheo rũtha. Nĩahona. No nĩwaigua nĩ differences iria ciarĩ harĩa cia gĩ-family. Rĩu mũtumia ũyũ na atumia sometimes nĩ magũaga kĩgeranio kidogo although ndũngĩikara handũ ningĩ ũkĩhũrwo kue andũ nĩ methaga no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ũguo na niĩ ngera ĩno maciana citũ no cikahera. Na reke kanyitĩrĩra hau ũguo. No tarĩu he mũthuri ũmwe nyendete mũno mũbishop. Eigaga atĩrĩrĩ atĩ he mũthuri na mũtumia mahĩtanĩirie cumbĩ. Rĩngĩ mwĩtanagĩria kaũndũ kanini. Rĩngĩ gacungi. Cumbĩ tu atĩ irio nĩ ciarũra. Mũthuri akiuga atĩrĩrĩ irio ici nĩ ndũrũ cumbĩ. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩ ti ndũrũ. Nĩ ndũrũ. Ti ndũrũ. Papa. Mũtumia ndũkĩrutarute. Agĩthiĩ kwao. Magĩikara nĩ rũgano ndĩrakuĩia. Maikara rĩ magĩcamania ndũnyũ tondũ mũthuri nĩ agĩtigirwo na ciana na mũtumia nĩ athire kwao. Mũtumia aumĩte kwao okĩte ndũnyũ nake mũthuri okire kũgũrĩra ciana gĩa kũrĩa. Magĩcamania haiya. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Kĩwendo gĩkĩrurumũka. Kĩrĩa kĩa harĩa. Mũrĩngĩti ũmwe. Gĩkĩrurumũka. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ githĩ tũcoka nĩ tũgaikaranie. Ĩni no tũcokanwo. Mũthuri akiuga no irio kaĩ ciarĩ ndũrũ. Kaĩ ciarĩ ndũrũ. Mũtumia akĩma irio itiarĩ ndũrũ cumbĩ. Hau hatirĩ mũciĩ. Nake makaranĩrie ndũnyũ. Magĩtigana kĩaga nĩ ũndũ wa cumbĩ. Rĩu tondũ matinathoma kaũndũ ga period gaka. Taũra mbica. Cumbĩ nĩ ũndũ hatirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũgwa thĩ.
na thikũ ici nĩguo ciana nyingĩ cirahikania igana gũtirĩ mũndũ ũretikĩra kũgwa thĩ na rĩu ngũria rĩ kila mũndũ arenda gũkorwo hau ngũria rĩ apostle na bishop rĩ na mĩrĩ tondũ ũkĩrĩona tũmatukũ twaku rĩ ũngĩrora rĩu handũ hau nĩ hekũrehe caitani rĩ ũhoro ũkoniĩ mũtumia ũyũ nĩ njũragio ciũria nyingĩ mũno rĩngĩ ngaremwo nĩ gũcokia tũrie na ndũrenda mũtumia ũyũ kũmũingata rĩ kana ũrĩa ũrenda kũheo kĩrĩra gĩkĩ ndĩrenda kũingata mũtumia wake rĩ niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ mũnjĩre kana nĩ ndamwĩrire ũru ndamwĩrire tondũ maikarĩte na mũtumia ũcio kĩndũ mĩaka 25 na mena ciana 5 ndamwĩrire ndawa ũguo wambu yauga ndamwĩrire wambe ũmenye hakiri cia mũtumia waku ithe sawa kana ndĩrĩ sawa harĩ ndugire ũhoro ũkoniĩ na harĩa hao mũciĩ ndũngĩmenya nĩ maroho marĩkũ maumaga kũrĩa atuĩtwo ũũ kwao maikarĩte atĩa ũrakora kwao nĩ 5 na gũtirĩ mũtumia mũirĩtu wĩ gwake ũngĩahikĩte maita 3 ũyũ nake nĩ athiria ngaku ũyũ nake Saudi Arabia ũyũ nake nĩ ũranyita mũthingi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nderia kandewa atĩrĩrĩ nikone nĩ werĩ mũtumia ũcio rĩ ingĩmũtua rĩu nĩ wa kũu gwakwa nĩ ũranyita handũ ha kũmũingata ũrĩ na mũna ciana rĩ na ngĩmũria kana ciana nĩ imenyaga akĩnjĩra ona ndarĩ onia ciana ona gũtirĩ mwana ũĩ ngĩmwĩra rĩu wĩka ũguo amba ũmũkirĩre amba ũhorere ũmwĩrorere nĩ tondũ ũngĩkĩrorera mũndũ ona makĩria ma mwaka rĩu ũngĩkorwo wakĩmenya ũru wa mũndũ ũyũ ndũkae kuoya ikinya o rĩmwe tondũ ecirĩtie we aume ore athiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ waheria ũ ũkũheria ciana githĩ tiguo rĩu niĩ ndĩrakĩmũrire atĩrĩrĩ kana ndamwĩrire atĩrĩrĩ amba ũmũkirĩre ũmwĩrorere tondũ wamũkirĩra wamwĩrorera nĩ ũkũmenya anja nĩkĩ ndiũ kana hau nĩ ndakĩhirie no wekire wega kũmũkirĩra kũmwĩrorera no nĩ ũraigua mũthuri wathire gũkomba milioni 40 na nowe watwĩra akĩũrio ũragĩkomba milioni 40 na mũtumia waku ena 80 haha 80 million na we ũrathiĩ gũkomba milioni 40 mũthuri akĩnyitwo nĩ blood pressure mũkio ũgĩtuĩka rĩu kuoguo rĩ he maũndũ mamwe ũngĩkirĩrĩria niĩ tondũ ndĩ mũkũrakũrũ kũmũkĩra inyuothe no ũgĩe na blood pressure na blood pressure yũkanagĩra na mwarĩ wa nyina wĩtagwo cukari cigoka ithiĩte ũguo nginya arthritis kũavoid maũndũ macio na nĩ twaririe hĩndĩ wengĩ atĩ mathĩna marĩa mothe tũkoragwo namo ma mwĩrĩ manjagia ngoro hĩndĩ ĩyo ũmũkirĩirie ũguo no kamũkirĩrĩria ngoro yaku ndũkahenio kambũri nĩ rathĩnĩka tondũ expectation ciaku kana maũndũ marĩa ũrenda ndũrona ngoro yaku nĩ ĩrathĩnĩka ĩrathĩnĩka biũ na kuoguo rĩ kaba kũhihinya ihũa nĩ rĩtemwo ihũa nĩ rĩtemwo rĩhihirwo mahira maime rĩhone na ũkore ithe wa mũtumia ũyũ nĩ arĩ mũrwaru cukari nĩwanyita na rĩngĩ arwarĩte nĩ tondũ wa nyina rĩu kuoguo rĩ ihũa ta rĩu bishop aiga kiugo kĩnene na kĩu na niĩ ndagweta mũthingi nĩ foundation na foundation nĩ bloodline kũrĩa mũndũ aimĩte rĩu macio ti spiritual macio nĩ kĩroho akarĩrio tondũ tũraria agacoka rĩu akahoerwo nĩgetha rũrĩra rũu rũtinio ambĩrĩrie mũthingi mwerũ ena wĩra mũnene ambĩrĩrie mũthingi mwerũ tera andũ acio ciaku cia mũico nĩ ndarathimwo mũno nĩ program ya ũmũthĩ amen kwani mũtiũkage tene kwaria ma nĩ twahutia maũndũ ma goro mũno kambũri mũno ona nĩkĩo ngirĩte ki niĩ nĩ njũĩ ũguo nĩ magoro mũno na Ngai atũteithie tũkage maingĩ niĩ no nyende mũkage tũkamahutia ũguo nginya ta rĩu nĩwona Bishop Daktari ekũrĩa he's on the ground dealing with issues earth issues koguo maũndũ mau matikĩrĩ kuo mũno ti kuuga makĩrĩ na ithuĩ haha ũthiũ-inĩ rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai we ũngĩkorwo na ma-issues maritũ mũndũ ndakeyũrage ndũkae kwĩita kana kwĩyũraga kana gũtuĩka wa tũhũ
no ucarani no ucarie andũ aya Ngai haha no macarie na kanitha nyũmba ya Ngai nĩ rĩũrĩro na andũ a Ngai rĩ nĩ rĩũrĩro koguo ndũkae kũũra kana kũharagana kana gwĩtĩkĩra gũthira ũguo nĩ ndakena Ngai wa mũrathime na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Namba yaku ya thimũ nĩ 0721 50 34 91 0721 50 34 91. Apostle ukwaria atia ciugo cia mwisho? Niĩ kiugo gĩakwa ciugo ciakwa cia mwisho nĩ nini mũno na ingiuga kamũtugo gekuo kana ke gwĩtagwo baby nyũmba ũrimũ mũtheri macio no mathĩna mamwe marĩa marehete maũndũ manyu gwathagwo nĩ atumia anyu. Ũranjĩta baby nĩkĩ we? Na kwĩragwo ũrĩa kwenda tondũ ũhoro ũcio wa gwĩtwo baby ũrekora mwanake agĩtuĩkire baby nginya arenda kũigwo nĩ mũtumia mũkũrũ. Mararĩa mũtumia mũkũrũ ena mbia na nĩ aramũbemberetha that's a point. Nĩ arabemberethwo tondũ nĩ baby. Okay. Koguo rĩ ni ũhoro ũcio nĩguo ngoretwo ngĩrũa naguo na nĩ ndĩraregana naguo na mwanake ndagũthaitha regana na maũndũ mau ma gwĩtwo B tondũ wetwo B ũgũikara wĩ B kĩhakiri ciaku ũgũikara wĩ B nginya ũikare ũbĩ mũtumia waku na rĩu maũndũ ma Wangũ wa Makeri arĩa marĩ Agĩkũyũ nĩmo tũrageria kweheria tondũ nĩ tamo marenda gũcoka tondũ rĩu nĩ ũrona atumia mahanie ta arĩa marathana nyũmba rĩu kwoguo rĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ngwenda kuga atĩ mwanake rega gwĩtwo B. Very good. Woe nabathi yaku ya ũndũrũme na inyuĩ arũme athuri ciana cianyu cianake rutũrũra ũndũrũme ũcio wĩ thĩinĩ wake wonekane tigaga kũrekereria mũtumia waku arere ciana icio arere ciana cianake please ndamũthaitha tondũ ithuĩ kĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo niĩ kwanja hakwa nĩ mwana wa kahĩĩ tondũ mwana wa kahĩĩ nĩwe ũkuĩte mbegũ itũ na tũtikwenda kũrĩrwo nĩ mbegũ ĩna bata mũno mbegũ ĩyo na akorwo mũtiũĩ mbegũ ĩkuagwo nĩ arũme kana ga kahĩĩ nĩko gakoragwo na mbegũ nake kairĩtu nĩ mũgũnda kwoguo kairĩtu nawe mũgũnda ũngĩkĩiga mũgũnda ũhana kĩnyamarĩko na ndũrĩ thumu mũgũnda ũcio na ndũngĩruta mbegũ ĩna kũ ndũngĩciara na mĩcege nĩ wendaga kũrĩmĩrwo wĩige wega mũirĩtu tiga gũtuĩka bus stop by request kana manyeni marĩa mayerwo mũgũnda ndũnyũ ona mwanake agĩthiĩ kũrora mũndũ agĩthiĩ ndũnyũ arora rũnyeni rũrĩa rwega rĩu wetua kĩhangarikari ũreciria nũ gũkũhikia arũme nona nĩ marathondekwo wes bata wathiĩ kwĩ tondũ tũirĩtu twĩrutĩte mĩtugo mĩũru mũno ya kũnyua njohi atĩ wonage karagwa kũu karerũnda ciĩrũnde o ũrĩa karĩrũnda bara cokia irũĩ mũkaro. Amen. Namba yaku ya thimũ Apostle nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 971 832 0 kana reke njuge na ĩkũ uga na Gĩthweri nĩ ũndũ ũrĩa wandĩkaga 0720 20 9 7 1 8 3 2 Ucio ni Apostle Esther Kamau. Ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai. The queen of the day. Wa gũsolve mathĩna ma andũ. Na wanjĩta nĩ ngũka. Bishop ciugo ciaku cia mũico cina hinya mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ani ciugo ciakwa rĩ nĩ ta ithatũ na ngũciaria no kuhĩ tondũ ngũkĩte ndateng'era handũ. Airĩtu metĩkĩre gũciara. Okay. Very good. Na ndĩrarumirwo haha. Metĩkĩre kũgĩa ciana. Warĩtie wega. Gũciara. Ciana. Gũciara. Metĩkĩre. Na metĩkĩre kũhika. Very good.
airitu nĩ maregete kũhika biũ na nĩ maregete gũciara na mũno rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twaga gwĩka maũndũ maya merĩ tũrĩgeragia mũrĩma kĩrĩma kĩu kĩragwo kĩambatagwo rĩ nĩ gĩkwaga value kĩambatagwo nĩ ũndũ wa wĩingĩ kĩu gĩtagwo kĩambatagwo gũtupandishe mũrĩma gĩtingĩambatĩka hatarĩ gũciara ndĩacokerera ciugo cia mbegũ airĩtu marenda na makinya gũciara nĩ ũndũ wa mbeca rĩ menda gũciara nĩ marathiĩ kũneana mbegũ kũndũ makaiga mũndũrũme akamwo mbegũ rĩu mwana aciarwo areherwo semanie na matirenda ũhoro atĩ nda nĩ kũneneha aciara nĩ kũneneha areherwo ciĩga toti areherwo rĩu ciĩki atĩ arihe kana gakĩhingũria maitho gakore nyina rĩu akarĩragwo nĩwe nyina ĩyo nĩyo mĩtugo ya Amerika rĩu rĩ kũrĩkĩria njuge atĩrĩrĩ judgment na andũ matige kũjanjana na ihenya utarĩ ũramba kũmenya mũico wa ũndũ rĩ kamba wenjere nĩwe mũirĩtu ũrekaga ũhiki hĩndĩ maraũria atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩbinga ũhiki ũyũ kanitha-inĩ harokĩra mũndũ harĩa na kana aroka ihenya mũirĩtu ona nĩ gũkĩtwo rĩ teng'era tarũra neti tumbĩ ũrarĩ gĩtharia mũhunjia aracoka aroria atĩrĩrĩ ndĩroria no ũngĩbinga ũyũ no gũka okĩte akinya harĩa arauga atĩrĩrĩ niĩ ti ũhiki ndĩrabinga nĩ gatĩ ndona harĩa ndĩrenda gũikarĩra rĩu rĩ ũtanakĩamba gwĩka atĩrĩrĩ ũmenyeka nĩ gatĩ karethwo rĩu wa mũico nĩ niĩ kĩongoci wa kĩama gĩtagwo Sauti Mashinani Gospel Ministers yahunjia arĩa matũraga kũrĩa thĩ matamenyekanaga mataiguĩkanaga na rĩu twĩna woko nene mũno mweri 24 September ya kuma harĩa Rwai bypass nginya kũrĩa Parliament kũrĩa gwa Chibukati tũrĩkĩrĩrie handũ hetagwo Supreme Court gũcokia ngatho nĩ tũroria mũndũ wothe ũngĩhota gũtũjoini agoka mũthenya ũcio na arĩa makaremwo nĩ gũthiĩ magũrũ matũkore thĩinĩ wa place icio ithatũ tugĩte na ti wakwa ya mbere tũreruta twĩna ya mbere nĩ twekire ya kũhoera bũrũri tũgĩka ya kerĩ 30 kilometers rĩu twĩna ya ngatho na tondũ ahunjia nĩ mathũkĩte na andũ mĩthemba mĩingĩ maigua wega kaũndũ makenda gwĩka ta kaurĩ mũtigagĩke njoroge nako rĩu nĩ tũrathiĩ woko ĩyo mũtigathondeke anyu na ihenya mutige gukobia oko mwari kasarani karai kasarani ara mathire maguru twi haha namba yakwa ni 0722 yes 374 yes 632 yes jokere ringi 0722 374 632 yes God bless you Ngai amurathime amen asanteni awesome.